Tuiguithanie nigetha tugie na mutaratara mwega ndirenda twambe tuhoerwo nigetha twahoerwo tugie na muhinda wa kuona mwiri na mutaratara wa kuona mwiri family niwe kugia na uhoro wa kurigia no arata na kanitha niwe ukoro mari ate kai tuhoerwo Baba wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya kutupa nafasi hii. Tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako. Umetupa siku nyingi, tumeishi pamoja na shosho wetu, na sasa Bwana, wakati umefika wa kuona mwili wake. Tunaomba ukatie nguvu kila mmoja wetu tunapoona mwili huu. Bwana, ututie nguvu na utupee nguvu zako katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana, utuongoze katika safari hii yote hata mpaka nyumbani. Tunaomba neema yako iwe pamoja nasi tunapoona mwili, Bwana, kuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kuamini, amen. Hey,
Tuhoeria ngoro citu muthamaki mwega no twanengera kumania na rugai wa matuini ucikira uria we ungienda theinie wale twere Jesu maundu mothe me moko-ini maku na ni wega-ini waku no maruguo Jesu twahana twacokia ngatho. Thengiũ mũno. Mũndũ wothe tũrathiĩ nake gĩtiga na egũkĩte na njĩra ciake ndegũkĩte na ngari anyone tondũ nĩngũmuona egũthiĩ atĩa.
Ete omo baba ni kumoke berelia, edore watiganeria. Ede magita gera no tani boike, gumana osi. Gumana osi owosokerera. Ede adugata sia kusibarara, otaporo ke die moko igoreao. Ina keja surira kai paranera, Yohane oga beho urere, nyabande parane dia kore dosia kwa, umana osi, gumana osi ogosokerera, ebe adugata sia kusemara, otaporo ke die moko igoreao, umana osi ogosokerera, ina Gumana oshira wasokere, gumana oshira wasokere. Ebe dugata shakushimagara, taporo keti amapegoro leo. Gumana oshira wasokere, joshirina kai baranera. Yohane ame aure, atane kore dosiakwa. Gumana oshira wasokere, gumana oshira wasokere. Ebe dugata shakushimagara, taporo keti amapegoro leo. Gumana oshira wasokere, eda barario bako da wasare kore aku. Muno makiria nitukugosha Daddy tena kwamba kumfaka kidogo arageria hau mitu ya studio yo nindirenda tugie na uhoro wa kwibanga wewe barabara witikire gutonya akuru wa kanitha goko hitukite pio na atungatiri aria twinao na woka wi mutungatiri eitho tungataga ku ndukae gwitikira kwaga gwathika ni tondu ite ciaku gite giaku kiho uguo uke utonye na haha thiini na ni ukuonerwo ha guikara akoro uyu wa family ndugaikare na kuunja uke na guku thiini tondu twanjiriria kubatara andu acio family gutire mundu tukubatara ati athi akagirwo barabara tukwenda mundu wothe akorwo ena guku thiini tondu tutikwenda kuhuthira mahinda maingi tukwenda kuhuthira mahinda manyinyi nigetha
tondu tutiũĩ rĩera rĩgũcoka rĩikare atĩa, ona gũtuĩka rĩkĩrĩ rĩega, ona kũngiura no wega na kũngĩara no wega, tondu ũcio nĩ mũbango wa Ngai. Nĩ tondu nĩ twakinyĩrio mwĩrĩ haha na nĩ tũkwenda kũgĩa na mũtaratara kidogo. Nĩ ndĩrenda kũmenyithia atĩ mũndũ wothe wĩ rekondi-inĩ ya kũgĩa na ũhoro wa kwaria, wa bamĩrĩ, wa itũra, mwaria wa thirikari, akorwo eharĩrĩirie wega, nĩgetha gũtikagĩe na ũndũ ũngĩtũma gũtuĩke atĩ ndanagĩa na ũhoro wa kwaria. Angĩkorwo wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ndũhete rĩtwa rĩaku na wĩ mũini, no wende kũgoca Ngai, nĩ ngũkũria na gĩtĩo wandĩke kanũti o kanini, na akorwo ndũrĩ na gaha kwandĩka rĩu ũgĩtĩkĩre nĩ ũkũnoga, tondũ nĩ gũka nginya harĩa ndĩ ũheherere ũhe rĩtwa rĩaku. Ndikwenda ũnjĩre ũkũina rwĩmbo rũrĩkũ, we nĩwe wĩ rwĩmbo rũrĩa ũrenda kũgoca Ngai naruo, no ũnjĩre nĩ ũkwenda gũkumia mũthamaki, nĩ ngũkũhe kanya kau. Nĩ ndĩrenda kuga o rĩngĩ andũ arĩa nao maharĩrĩirie tribute, nĩ tondũ nĩ wega gũikara ũkĩmenyaga tribute yaku ũikare ũkĩmĩcokagĩra, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndĩkũhe kanya kau gatikagĩe na hĩndĩ ya kũhĩngĩcana nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũgwĩkĩte rehearsal njiganu. Ũguo wĩharĩrie na tribute na ihinda rĩaku nĩ rĩho. Na angĩkorwo wĩna tribute na ndũrahete rĩtwa rĩaku mahinda maira, wĩtĩkĩre ũndehere rĩtwa rĩaku mweke ũcio ndĩ naguo. Wona wandehera nĩgetha hote kũgaya mahinda marĩa ndĩ namo, tondũ ndirĩ na mahinda maingĩ, no ũngĩũka na ihenya nĩ ngũhota kũgaya mahinda macio, na nĩ njũĩ nĩ mekwagĩra. Niĩ nĩ ngananagia tondũ rekondi-inĩ kana iratathi-inĩ rĩakwa rĩrĩa rĩraria ndĩrauga atĩ nĩ gũ-celebrate tũra-celebrate mũtũrĩre wa Jane Wairimu. Celebration niĩ ndionaga gũkĩrĩrwo, na gũtiagĩire kũrĩrwo, kwagĩire gũthekwo na gũkenwo. No nĩ gũkĩrĩ mũndũ ũkenaga akarĩra, kena mũno no ũrĩre. Kwĩ mũndũ ũkenaga gĩkeno gĩake akenaga akarĩra. Angĩkorwo ũkenaga ũkarĩra, bata nĩ wambe ũmenyithie niĩ ndakena mũno nĩ ndĩraga, nĩgetha ndikae gũkuoera ikinya, tondũ nĩ tũkũiguithania. Nĩ wega mũno gũtwarana na ũrĩa tugĩte tũkĩte gũkenerera na gũ-celebrate mũtũrĩre wa Jane Wairimu ũrĩa tũrĩte gũkũ thĩ. Ũguo tũtiũkĩte kũũrĩrĩra, tũkĩte kũũkenerera. Ũguo ndũkagĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo onakorwo nĩ kũiguaga ta kwendaga kũrĩra, wĩre mũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku ũrakwĩra nĩ ũrenda kũrĩra, mwĩre ũmũthĩ ti mũthenya wa kũrĩra, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkena. Ndahota gũthiĩ ũguo ndiganĩrwo nĩ ũrĩa njĩtagwo, no nĩ ũrĩkĩndirikania rĩrĩa ndĩkorwo ngĩrĩkia, ndakorwo itakwĩrĩte ũrĩa njĩtagwo, no ngũkwĩra. Mwaria wa mbere ũrĩa tũgũkorwo twĩ nake nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo mwaria wa bamĩrĩ ĩno ya Benson Kĩragũ, nake egũkorwo aretwo Martin Njogu. Martin Njogu nĩ kugĩte mũndũ eharĩrie, tondũ nĩ wona ndakũrũga gũgũcokera rĩngĩ, ũcio gũkorwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. Martin Njogu na akorwo ndarĩ kuo nĩ menyithio ndarĩ kuo, nĩgetha amenye ũrĩa ngwĩka hau hangĩ. Ekuo Martin Njogu, rĩu no ũrũgame na igũrũ na njĩrĩrie gũka, na gĩkorwo ndekũhota gũka haha nĩ kũmũnengera macini arĩrie hau. Kaba ndĩmũnengerete no Mike, na nĩ tũrenda gũkuona to haha iki, tũrabatara gũkuona, nĩ tũgũkorwo gũkuona kunya kũraihu. Hei mũthuri ũcio Gachĩra, onake nĩ arĩte cumbĩ, aheo kanya nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio, tondũ ũyũ ũgũtũhe ũhoro mwega wa mĩaka mĩingĩ
na niwe mwaria wa family ino na ngira muri na mukwenju ukamuhe gitio na nitwake na dadi ni tondu wa guka sawa kwaria gutiri thina muriega inyuothe mweneno wa isuroka orige tumukuya Yesu Kristo ucio mwona arugama hau niwe witagwo Martin Njogu na ngurugama haha nigetha aothe manyone kinya aria me mwena uria na aria me mwena uyu nie njiaranĩirwo na Jane Wairimu na ona nä kwamba kå må nyita å geni tondå no niä ndä kä rä mwene må ciä ngä aria mwena-inä wa bamĩrĩ njoke njuge Jane Wairimu ararĩ mũtumia wĩmenyereire na hotete gũkorwo agĩikarania na andũ na njĩra njega tondũ kuma rĩrĩa aingĩrire mũciĩ wa Kĩragũ tũtirĩ twacoka kũmuona gwitũ Mũrang'a mũthenya ona ũmwe na korwo atumia no mũbuate mũtindo wa mũtumia matingĩgagĩtũmwo kĩama magĩthiĩ gũcokia mũirĩtu ũcio na njuge o arĩ mwarĩ wa maitũ nĩndatigwo nĩ mũndũ twendanĩte mũno tondũ ona kiumia kĩngĩ nĩtuge mũico wa mweri wake wa wena ararĩ gwakwa kũnyona atĩ nĩ niĩ mũrwaru ndũgũkĩona arokire kũrwara no ngakena mũno tondũ naniĩ ndĩratuire arokĩte kũnjugĩra kwa hĩri atĩ rũgendo-inĩ niĩ ngĩkwaria maingĩ mũno nĩ maroro marĩa oka ũguo ndarĩkia thengiũ mũno hau nĩ hega ndũgathiĩ na kũikara harĩa na hau nĩ ndona ũkũhingĩrĩirio na nĩ hakuhĩ gũthwo ikara hau nĩgetha ndakũbatara ngakuona ikarania hau hakuhĩ na mũtungatĩri na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩkwo maũndũ mega thengiũ ciugo icio nĩ njega cia kuorio nĩ mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina na mũndũ na nĩ ciugo cia bata mũno nĩ tũgũka gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ na thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ tũkwarĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo nĩ wega thengiũ mũno makĩria mwaria wa itũũra rĩrĩ rĩerwo nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo haha nĩ rĩcenjetio na aretwo hana mũrĩega nĩ mũgeithia mũrĩega mwathani agocwo rĩngĩ ndũgũ ĩrĩa ĩragwo ndũgũ mwathani arogocwo na kwoguo andũ ta nyina wa John nĩ maramenya atĩ nyina wa Cikũ na nyina wa Kĩnũthia
gutiro ndukungiekikire guku kana gwikike gwitu umwe wao akora atariho Mwathani arogocwo na mamu ni tuturite nake tondu nie ndagiciarwo ndakorire ngikimenya ndakorire nyina wake nuthia na nyina wacikume ndugu muno na agigitonya gwitu mutumia mwega murata wa hindi ciothe Mwathani arogocwo na nyina wake nuthia ni tuturite nake matuko mau mothe nyina wake nuthia mutumia wa mbere mutumia mwihorereri Mwathani arogocwo undu ungi wa keri ingeri horo wa nyina wake nuthia no njugire nyina wake nuthia arari mundu wendete gutiririra kuria kwina thina Mwathani arogocwo na nyina wake nuthia maturerete na mami witu na atumia angi ndimetaga atumia nguvu atumia aria maturaga mohaga thukuma cia guthie marigiti koguo nie nderetwo ni nyina wake nuthia na nyina waciku na atumia angi aingi muno aitura riri na angi na kuguo kwa mbari mari atumia aguthie thoko ya marigiti na nikio muronire kinya matuko ma kurigiriria mamu harare mwana biashara o kanitha mwana wake ari Mwathani arogocwo koguo no njarie ndina ngobia igiri ingeria ucio horo wigi nyina wake nuthia no njarie horo wa nyina wake nuthia horo wa murerere-ini witu uria maturerete na njoke njarie horo wa nyina wake nuthia mutumia urendete kanitha Mwathani arogocwo na reke ndimwire miaka iria mamu uyu witu enayo ni miaka ya kirathimo koguo guku ndirona undu tungirira ni gucokeria Ngai ngatho na gu celebrate muturire wa mamu tondu ni murona atumia ni marathi handu hangi makahitanirwo meciria mao magathuka Mwathani arogocwo no ni gucokeria Ngai wa iguru ngatho tondu nyina wake nuthia ona mukuru uguo aroyaga kiondo giake agathie thoko Mwathani arogocwo na ndari na tumiaka tunini ena miaka mingi no ndure wari wako makania ni undu umwe wa makirie muno ri ni muthenya umwe ndathia maomboresi na hau afra ngigwa ndi muhutu yukangira mamu atiriri mamu nie ndirenda kuria marigo na nguria marigo ndihe na thimu rekei ndimwire ndieterera mamu acarie mundu kumwikira namba yake ya thimu no namba waheire wega na riria yoimire ikima January mukirago getigo nda muria he na Ngai akuhete kanya muno Mwathani arogocwo nie ndina uira wa nyina wake nuthia uira mwega wa kurerwo nio mari atumia marigiti atumia marutite wira muritu wa kurera ciana ciao na tugakura Mwathani arogocwo acoka koya ikinya agathi nyumba-ini ya Ngai ataracera thuru ni mukuru atiathuka thaa ithano kana thaa thita ona andu angi anini ni maraceragirwo magakora mamu akinyire tene Mwathani arogocwo undu ungi wa keri one kanitha-ini ndaraikaraga na haria thutha arokaga hakuhi haria mbere tondu ni mundu uhaine na Ngai wake wega Mwathani arogocwo riu mamu ni akiumagarite we niwe otigitwo na ni ithenya riaku umenye uria uguikara na uria uguikarania na mukumbi ni tondu nie ni ndokire guku mamu emuru na ngimwira akinjira njikirira mai na tondu hari mai na kibuyu ngimwikirira na akinyua gikombe kia mbere ngimwira ona nyua kingi akinyua kingi na akinjira ati uthiwire muhunjia witu atiri nie ndire na thina uria Ngai ekwenda gwika nanie ni njitikirite Mwathani arogocwo riu ona riria tondu ndamenya mutungatiri ndari kuo ri ni ndamenyaga wega ati ona riria ndirwo mamu ni ahuruka ni ndoigire atiriri Ngai ni arahaririirie mamu njira na reke ngwire njira eno ni mundu kwiyethera kuria agatura tero cio ngi niwe kwiyethera arario cio ngi no kondu ri amaria mwire we niwe kwiyethera kuria ugatura we niwe kwiyethera kuria ugatura gutiramakania uria andu aitura makoiga gutiramakania uria bururi ukoiga no atiriri muthenya wa kurigiriria we niwe ukeyethera Ngai wa muoyo ndakimurathime thengio ona we Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa ciugo icio njega
ucio nĩ mwaria aria handũ-inĩ ha arata othe a nyina wa Kĩnuthia, na nĩ ũhoro wa ma. Niĩ mũrona haha ndereirwo gũkũ, na ũũ nĩ tata, tondũ mũthuri wake nĩ mama, na twĩna Kamau Kĩnuthia twathiaga na harĩa ha Gatarama tondũ ngari itiarĩ nyingĩ. Akiuma Marigiti tũgakua kĩondo, na tũkamenya tondũ we ekĩrĩte kĩratũ kĩho gĩtagwo ndirahiũha, tũkamenya twateng'era tũgoka tũkinye Gĩtahi, na twambe tũmenye ũrĩa tũgũkĩbora marigũ maigana ũna nĩgacoka tũkinyie kĩondo. Ũguo toguo ta my sister araria, nĩ mũtumia wa goro. Arĩa mamũĩ nĩ mamũĩ, na arĩa matamũĩ mamenye atĩ nĩ kĩndũ kĩa goro mũno, na nĩ wega gũikara wega gũkũ thĩ ũkĩheaga aciari gĩtĩo, ona andũ anyu na arata, nĩgetha Ngai akũhe matukũ maingĩ. Tondũ ũhoro ũcio wa gũkorwo mũndũ atĩ nĩ aruta wĩra nginya ndagĩka ya mũico nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Mwaria ũcio ũngĩ twĩ nake mũndũ wa itũũra nĩ agire, tondũ mũndũ atuma nake na mũndũ wa nyũmba na ngũbia igĩrĩ, tondũ gwĩkĩrĩte ngũbia ya nyũmba na agekĩra ngũbia ya thoni, na ngũbia ĩyo egwĩkĩrĩte nĩ njega mũno. No nĩ harĩ mũndũ ũmwe onakorwo ndarĩ thĩinĩ wa programu yakwa wa goro mũno, tondũ hĩndĩ ya nyinyi na hĩndĩ ĩrĩa twahotaga gũteng'era, nyina wa Kĩnuthia angĩagĩire na thĩna atũtũmaga kũrĩ we. Ona andũ a itũũra rĩrĩ nĩ mamũĩ, twamwĩtaga Uncle Julius. Twageragĩra tũgathiĩ kũrĩa Thĩgĩngĩ, twaikũrũka ũguo tũgathiĩ kũrĩa Mĩceni, na tondũ egũkũ na nĩ akoretwo kuo, ngũmũhe o ciugo igĩrĩ tu, acokie ngatho na atwĩre kiugo kĩmwe kĩgiĩ mwarĩ wa nyina, na nĩ njũĩ nĩtũgũkena. Karibu. Kanitha nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Julius Mwangi, na ũyũ ũkomete haha nĩ mwarĩ wa maitũ. Twanyitire riboti ĩyo matukũ matarĩ haraihu mũno. Mũthenya wa Jumamothi mwarĩ wa maitũ nĩ ahurũka. Tũtiarĩire marĩgu twĩna my sister, nĩ twokire gũkũ gwĩtĩka mbu ĩyo, na kuma hĩndĩ ĩyo no nginya ũmũthĩ tũtũraga gũkũ. Nĩtũragoca Ngai nĩ ũndũ ũrĩa atwĩkĩte wega, makĩria nĩ tũmuonete nĩ ũndũ wa gũtũhe indo cia gũtungata mwarĩ wa maitũ ihinda rĩa mũico, na nĩ tũroka mbere yake tũkĩmũcokeria ngatho. Rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ingiuga mũnene tiga no ngue Ngai wa muoyo amũrathime, na mũndũ wothe nĩ ingĩũria gũkuona thĩna wĩgiĩ gũkũ thĩ mũhuro wa riũa, angĩta Mwathani mathĩna make mothe nĩ marĩthiraga. Angĩta Mwathani na rĩkowe na wega wa itũũra tarĩ rĩu gũcokanagĩria na andũ wega, nĩgetha ona hĩndĩ ya pastor araruta wĩra wake onake akaiguaga ena hinya nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio matũrĩnĩ nake. Nĩ tũraigua wega mũno nĩ ũndũ wa kũigua Jane Wairimũ atũrĩte kanitha-inĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie kũmenya na Mwathani, atũrĩte gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũcio gũtũra kanitha-inĩ kana mamenyanĩte na Mwathani, tondũ nĩ oĩ gũkũ thĩ gũtirĩ ũhurũko. Ũhurũko mwega wĩ kwa Mwathani, na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa kũigua rĩtwa rĩu rĩa kũigua atĩ ũyũ ũkomete haha nĩ atũraga kanitha-inĩ na ndaceragĩrwo ona okaga mbere ya mũndũ ũrĩa ũrĩ na hinya. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkiuga no tugire Mwathani arogocwo, tondũ ndendaga kĩndũ kĩũru, endaga kĩndũ kĩega. Rĩu nĩ tũgũkiuga ahurũkio nĩ Mwathani
handå hega kura. Onawe no ũkũgĩa na matukũ maingĩ tondũ wa wĩra mwega na ũtungata. Ikarahe Ngai hatirĩ hathara. Kwa Ngai gũtirĩ hathara mũndũ ataraga. Tondũ mũndũ arĩkia gũtonya thĩinĩ wa Ngai, kĩndũ kĩa mbere ambaga gũkorwo ena kĩo nĩ confidence. Agacoka akaga guoya. Tondũ andũ arĩa me thĩinĩ wa Mwathani matiĩtigĩraga gũkua, metigĩraga mwene gĩkuũ. Akorwo we nĩ wĩtigĩrĩte gũkua ndũrĩ ũrakinya. Akorwo nĩ uga wĩtigĩrĩte ndũgakue ndũrĩ ũrakinya. No wakinya he Mwathani ũhoro wa gĩkuũ nĩ wathira hinya. Tondũ Mwathani ena hinya gũkĩra kĩ? Gũkĩra gĩkuũ. Mũndũ ũcio ũngĩ ũragĩa na ihinda rĩa gũtwarĩria, nĩ tũrĩ na mũndũ ũrĩa ũgũtũthomera rũgano, ndĩrenda eharĩrie. No ũcio ekwaria thutha wa mwaria wa thirikari. Thirikari nĩ kuma headman chief gũgĩthiĩ ũguo. Ona nyũmba 10 nĩ makoragwo mena hinya tondũ no thirikari, na nĩ tũkoragwo tũmetĩkĩrĩte mũno makĩria. Ũguo angĩkorwo he ũmwe wa atongoria a gĩthirikari wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ena kanya ga kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũgĩtwĩra maũndũ marĩa hihi thirikari ĩkĩrĩ namo na marĩa ĩrakĩenda. Rĩrwo mwaria wa thirikari ndarĩ haraihu nĩ gũka aroka, no nĩ ndĩ na andũ mekwenda kũhũrwo mbica na ndĩrenda kũheana kanya kau ka mbica. Mũndũ wenda kũhũrwo mbica aroka haha, tondũ mũhũri wa mbica haha, nĩgetha ahũrwo mbica acoke athiĩ aikare thĩ. Na ndũgakĩhũrwo mbica wĩcirie nĩ ya mũhũri, ũmenye ũkũhũrwo mbica na nĩ yaku. Ndũgakĩmĩtigĩre mũhũri, ũmenye ũrĩa mũgũkĩrĩkanĩra, tondũ mbica we akũhũra nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmenya. Na kanya kau gathira ndũkae kũnegena, tondũ twathiĩ hau hangĩ nĩ ũrĩgeria kũria atĩrĩrĩ, hihi ka tũtekũheagwo mweke wa kũhũrwo mbica. Mũthomi wa rũgano ndĩrerwo aikare akĩharagĩria gĩkaga warm up. Nĩ akwĩrwo harĩa gũthomera rũgano, ihinda rĩa kwĩrwo nĩ akwĩrwo. Ndikarĩte njetereire mũndũ ũrenda kũhũrwo mbica. Thengi mũno ithe wa Mũthoni. Wairimũ ekũ? Kaa aya, wakinya hau ũkarũgama. Rora kũrĩa kamera ĩrĩ. Watona kamera harĩa ĩrĩ? Sawa, mbica ĩyo ĩngĩ nĩ ya ciana cia mwarĩ wa ithe witũ, brother cia Maina, brother ciothe cia Maina.
Maina na brother ciake mutiokange haiya Maina akoragwo mari eri niguo kuronania no tumui muri aingi na githe ndikugite gutire mundu raikara barabara ni ngugite mundu ndagaikare barabara we uka tondu we uka we akombura nyina umwe na Maina uka tigana ucio ungi na ciana cianyu muciire ciharirie ikuriro roiriro sa yanga he mundu ungi watiga aya no kirute ngobia ni ate ai mutikere hau muikare hau ikarai hau nigetha ciana cianyu ciuke hau mutikare hau ciana cianyu ciuke akorwo ndari kuo wega ikara hau ni ndiragwitira tiga guthi gwetha mundu ni ngugite tene andu meharirie ciana cianyu ukai mundu ramenya ati etaga nyina wa kinithia cucu na mbica ni guthia irathira aya
Dear Grandma, you pass on, but your memories will always live on us. Thank you for your sacrifices, your care, and your concern, your love, and everything that you have done for us. Wherever you are, we know you are in a much better place. We will forever grateful and thankful that you are out Grandma, Rip Grandma. Thank you. Nwageria angikorwo hindi ona nduri waina rwimbo na rumwe ri na ni waigua ni wathoma wega ri ni twakena ni twagucokeria ngatho Jane Muthoni no tiwe uinaga ni ngugite Jane Muthoni ngweteire uria uinaga ndaigua tiwe uguo nawe he ungi uinaga tiwe na ni wega muno. Thank you. Tuna tribute ingi ya Daniel Njoroge. Daniel Njoroge. Uyu no nginya gĩkorwo nĩ ũĩ kũina. Ithe we ndũĩ kũina? Ha? Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo David Njoroge na niĩ nĩ ngũthoma tribute handũ ha tũcukuru. Tribute to our great grandmother. Dear Maito in heaven, thank you for always loving us and guiding us. Even though you are no longer here with us, we can still feel your love guiding us. You are always in our hearts. We love you and miss you dearly. Rest in peace, Maito. Thank you. Eni acio nĩ maretwo ma Gen Z na matirĩ itherũ rĩa kĩndũ no nĩ ndĩramerire kũringana na harĩa tũkinyĩte nĩ kũrĩa na kũnyua wega na kũiga kĩbandĩ handũ hega na kura 2027 nĩ twĩke ũrĩa tũgeka. Nĩ wega kwĩra na ũhoro wa ma no kagua uga mũkanda wĩ ngingo ũkaregeria ihinda no rĩgwĩka atĩa no rĩgũkinya na hau nĩ hegũkorwo he hega. Tribute nĩ ciathira tondũ hatirĩ na mũndũ ũngĩ ũkũnjĩrĩte ena tribute. Njokerie twana tũu twathoma tribute ngatho nĩ tondũ wa kanya kau moima nako na nĩ tondũ wa wĩrutĩri mũnene mũno. He kĩndũ njetereire na njũĩ nĩ kĩroka. Mũndũ ũmwe wahunjĩirie wĩtagwo Paũlũ no hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ Mũroma ngĩcoka ngĩcenjia ngĩũka ngĩtuĩka rĩu Mũgĩkũyũ. No ũhoro ũrĩa ahunjĩirie ndĩ Roma no ũnjaragĩria nginya ũmũthĩ na ũhoro ũcio ndaũkorete thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Roma 12 mweri wa 17. He mũndũ wĩna Bibilia thimũ-inĩ? Na niĩ ndirĩ mũhunjia. 12 mweri wa 17. Mweri wa 17. Haya, Aroma 12 mũhari wa 17. Biblia ĩkuga ũũ: mũndũ angĩgwĩka ũũru ndũkerĩhĩrie na kũmwĩka ũũru. Abothi kahora haha. Nĩ wĩkĩtwo ũũru we? One nĩ ũroria? Aca. Nĩ wĩkaga andũ ũũru? Aca. He mũndũ wĩkĩte ũũru? Aca. Nĩ ũrakarĩtie mũndũ? Aca. Biblia yakwĩra atĩa? Mũndũ angĩgwĩka ũũru ndũkerĩhĩrie na kũmwĩka ũũru. Mũndũ angĩgwĩka ũũru ndũkerĩhĩrie na gwĩka atĩa? Na kũmwĩka ũũru. Nĩ kũrĩ andũ mekaga andũ arĩa angĩ ũũru. Ta rĩu ũguo ũkona mũndũ nĩ agũcũthĩrĩria na wĩna kahiũ kega gwaku no kahiũ kau akarora akona nĩ kega mũno agakerirĩria
akona kahana gake kauniki gake gekite atia kaunikire akamenya kahiu karia gakwa kaunikire no nginyagia njenjenie na kariku aokaga kuhoya kahiu kau akura he kahiu gakwa gakwendaga thai ndacaria kahiu gakwa kaga ugakemwa kahiu tondu ciana itikirarira gathi gukera ki kararaga kurehera karia gake kaunikire akwira ui mwari wa ithe witu kahiu gaku ri ni karekire atia ni karauniki mundu ucio ni agwika wega ya no muhe ringi iguai no muhe kahiu gaku ringi na ni araunie ka mbere aria ihoro wa ma no he mundu kahiu gaku na ni araunite kaira ya no ni mutu kwaraniria no muhe kahiu na ni araunire kaira yes chama dia gadado muhe niki tathikiriria tathoma mundu angigwika uru ndukanereherie na kumwika uru mundu angiuna kahiu gaku muhe kangi tondu rehurire ni ugi arahuthirite akuria kahiu kau ri na riu gegwa keri akurehera gake karia kau ni kangire ri undu uria mwega ni uriku ucoka muhuko umunengere mbeca ciganite magana koimaga magana kahiu karia kega ni wirega kugura kahiu andu aya matiraruta wira atuhio aya kahiu karoima atia Kariuki karia kega kimuringe meri nigetha ngure tuigana twiri hamwe na kau akuiyite tuke tuigana atuona gwake ri ni egucenjia tondu Biblia yakwira atiriri menya gwika mundu uru tondu uria agwikite no ngorikitie aca geragia igwikaga maundu maria andu othe monaga mari mega ati ukageragia na kio muno gwikaga maundu maria andu othe marionaga mari ki mari mega yes ndie kawe ni wikaga maundu maria ni wirutite gwikaga maundu maria mega withomithie gwikaga maundu maria mega na wona wethomithia gwikaga maundu maria mega ri ni ukuongererithia matuko maku ma guikara guku ki halo matuko maku ma guikara guku thi ni megwika atia ni mekuongerereka uikare miaka nginya miingi muno nginya onoge ni wajire we ni kunjia wanjire yes twirwo atiriri ithuĩ haitũ tũgeragie na kĩo gũikarania na andũ othe twĩna kĩ yes rĩu ndaigua githĩ mũtigoretwo kũhunjia twĩna mwarĩ wa ithe witũ ũyũ gatũtegwo haha tũraigĩrĩra andũ moko reke macini yakane macini yakane
wirutanagirie oria ungihota guikara na thayo guikaranagia na thayo na andu othe ati wirutanagirie muno uguo ti kaundu kahuthu ti kaundu ati kahuthu toguo hihi ungiciria guikarania na mundu na thayo ti kaundu gakorwo geki halo tuamwe riu thina munene muno ni ati aria me bara matiramenya turauga no horo uria wi haha ni wa goro muno ati wirutanagirie oria ungika atia oria ungihota nie ti ndona mundu angirarira heri mwe ndararirite ngai ndio batakanete kire ndarire ringi tondo nie thina munene muno ndionire toro na na uri ona ikiuga ati ndokirire tene ni maheni tondu itagikomete uguo ndararite ndiiguite uguo thaa 10 ni ndanjitie gugucaria kiringi kate tondu nacio njokari ndianyuite nda ciana bunjo riu ri citiarekaga hihi no kundindika ciikaga atia ciandindikaga riu cigikinya thaa 10 ni ngekenjia guthii riu gucaria kindu gia gwika atia no ria ndakionire ndaregire kuhuna ndahunire ngihorera turero atiriri ati ni kindu kiracario na njira ya ki ya hinya muno kindu gitagwo thayo kindu gitagwo thayo uguo ti kindu ati urogoya hau na ndugaikare ugiciragia ati hi mundu ucio muikaranitie nake no cio muriganitie nake na by the way urore wega mundu ucio muriganitie nake na urore mwena uria aikarite na muhuko waku mwena uria ri hena mabata muno ndukae gutuika ati riu ningi ria turirikia uhoro uyu riu ningi uria nja gutugia indo ciakwa riu kuinuka naki tumenyerera indo cia tondu mundu ucio muikanitie nake no akorwo ndari thayo no we wina ki no ndirena mundu tari na thayo guku he mundu tari na thayo tumuhe nie ndi naguo ni ngukugaira no umenye atiriri no tuiguithanirie ni uri njoke tondu twaigua atiriri mundu ageragie na kio muno gucaria ki gucaria thayo uguo warikia kuona umenyerere Bibilia rege tuthomaga yugaga atiriri ati mundu angikorwo ndagakorwo naguo ri thayo uriku ati andu makona na ngai na uguo takiananite na ngai ukina guo na muone ngai uheanaga na we ni kiri tumaga ukiage thayo waga thayo niki uyitwo no ni tondu wa kugutara ndurenda gucaria andu aria mararagira ni iguta na Biblia rauga atiriri kiguta kiria kwa gikue niki ni ngaragu to irio cia ndatu ona horo ria mwega akoni thayo utari naguo ri ucaria muno nginya utigane weka atia ana ica kondu kucaria tondu kindu kina goro ri ni ugukua ni ngaragu ya kwaga thayo nie njagiritie thayo kanitha-ini nie na ndirahota guthi kanitha thiku ici ni kwaga thayo ndiaka atia no kwagiritie thayo imo hunjia tigaga akihunjia uhoro wakwa na ni akimenyire wega biu ati no tuhitania njira ng'ania tondu ni ukite akagetha waru gwakwa uhoro ucio turaga uhunjia ngiri njagite thayo ni kuthama ki ni woraga gukua ni ng'aragu ruta igongona ria gucaria thayo macini iria ciagirire kana ngi ngoka ruciu murenda atia ndagika imwe ni ukurikitie na muhorere muhunjia ruhi tondu muikarite kamureirwo aha wirutanagiria ore ungihota guikarania na andu othe na thayo endwa akwa mutikerihagirie rekagiriria ngai amurihagirie na marakara make ni gukorwo maandiko ni moigite atiri kwirihiria ni gwakwa ni kwirihiria uguo niguo mwathani oiga haya ndathira he mundu watigwo arihanirie na andu maroragana niki andu maroragana ni gwika atia
Ithe ti kwereheria. He mundu agire kuraga mundu uria ungi tondu ekwo uru. Hindi ria warakarite biu ri, ni wakurakarite. Na by the way marakara mahana ate. No kujira marakara mahana. Chairman. Marakara mahana ate. He mundu uyu marakara mahana ate. Kaini ni ahitukiire kwa yure na okumuhe toro ni aguthigeire thamu Marakara. He mundu uyu wona marakara. Andu ayo wacaure. He ndu arakarite. He ndu arakarite. Bahana ate no ndirori marakara bahana ate. Mundu ucio arakaraga ri bahana ate marakara. Mwena wayo. He mundu uyu marakara bahana ate. Ndo boy. Marakara matuika irio ria mahana. No mahana thitima. Iria tumenyaga iri kuo. No wira uria gucoka irute. Niguo tuona. Marakara. Ugo wedu amondete hindi mwe. Mahana thitima. Ndo boy ria amonire ri. Amonia mahana ki? Mahana thitima. Mundu ungi wamondete ri. Etagwo Koherethu. Oigire atiriri ati mahana ndemu na ni moinaga ndakiuga atiriri na ti kindu kiega tondu maikara ngoi-ini cia iri wi mukiru kirimu wenwe ndo arakaraga niki akorwo nduri kirimu uguo hindi iyo arakarite ukamenyaga wi ki ndabu o hindi iyo arakara ukamenyaga nie ndi ki nie ndi kirimu. Sikere kama chini no botire nyinuke. Mwaura. Ndaguthaitha muno. Mundu makiria. Na nĩ ũndũ mwega nĩ twaiguithania atĩ gũtirĩ na gwĩka atĩa, gũtirĩ na kũraka, gũtirĩ na kũrakara tondũ marakara maikaraga ngoro-inĩ cia kĩ cia irimũ. Na wona wahĩtĩrio rĩ ndũkerĩhĩ, ndũgacoke kwĩrĩhĩria, ũgatigagĩra mwene hinya Ngai nĩwe ũrĩhanagĩria na marakara kĩ na marakara make, na Ngai agĩkũrĩhĩria. Rĩu ningĩ warĩhĩrio wona mũndũ aragwĩkĩte ũru ningĩ ta warĩhĩrio, hĩndĩ ĩrĩa wona ta warĩhĩrio ningĩ ũrerwo ndũgakene atĩ ndũgatheke atĩ nĩwona ũrĩa Ngai andĩka wega. Nĩ wakwĩra nĩwe Ngai arĩhĩria, ndangĩrĩhĩria mũndũ ũngĩ tiga harĩa akinyĩte. Akorwo nĩ mũkinyu, karibu sana. Asante sana. Niĩ mũtingĩkirĩra ũguo. Niĩ mũtingĩkirĩra ũguo. Mwathani arogocwo. MC
arogama gutongoria andu niguo kamenya gu cooperate ni kwa bata muno ndungi itwa ria Ngai rirogocwo njuriri ucio murigaine urakira niki kwario mwana kana gukorwo ni kuigwo ngona riri ningi kwina space kwina ingĩ ciĩ haha ũguo moke tũtukane na inyuĩ hamwe mũria wĩna thĩna na igongona rĩa ũmũthĩ wĩna thĩna na anti haha agĩkorwo ũkire nĩ wendo no nginya ũkĩonanie ta ũkire nĩ wendo na ta wĩna wendo Bwana Yesu asifiwe aya niĩ njĩtagwo Martha wa Mao karibuni sana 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 harĩa hena itĩ hena space mwena ũrĩa ya kũiga itĩ hurira yecio moka oro riu makofi mega tondu ni mugiukire tene hindi wengi wacererwo onawe ni ukahurirwo makofi hurira aria moka makofi wewe na jacket ya ready ndurahura you have to cooperate yes riu na ithe tutire hamwe ngugaga njitagwo Martha wa Mao gukoragwo kuri gwitu Martha nĩrĩo rĩtwa rĩakwa harĩa andũ manyona monaga mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ona korwo Ngai nĩahotithagia gwĩka maũndũ maingĩ na kuga maũndũ maingĩ nĩ rwĩmbo rwatũmire kũmenyekana nĩ kũrĩ Martha twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũhurũkia mũtumia ũyũ gũkũ njũkire na gĩtĩo kĩa mũndũ gwĩtwo Jane Jesse mũtumia ũyũ wĩ haha rũgama Jane makuone haya na mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Wanjirũ mũirĩtu wake andũ aya erĩ Ngai nĩatũmire manduĩkire arata a bata na magĩtuĩka ta sister ciakwa hĩndĩ ĩrĩa heire rũtha rwa gũthiĩ kũina UK rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo you may have your seats hĩndĩ ĩrĩa Ngai heire rũtha rwa gũthiĩ kũu ona korwo andũ kũu nĩ manyendire mũno na kanitha cia kũu ikĩnyenda na ikĩnyita ũgeni ndingĩhotaga gũthiĩ itarĩ na mũndũ ũngĩ ndwara rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ũguo andũ aya Ngai nĩamaheire wendo wa kũndwara tũkwĩranaga haha nĩ ndatũmire mathiĩ nginya kũndũ matarĩ mathio na tondũ matũire kũu tondũ nĩ njĩtirwo na nĩ twathire matũra maingĩ muno na matianogire nĩ niĩ na nĩ moya andũ nĩ manogaga nĩ mũndũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo naguo wega ũcio tondũ nĩ mũnene mũno ndingĩhota kũrĩha na mawega marĩa twĩkanaga nao tũtingĩhota kũrĩha na tondũ wega ũrĩhagwo na kĩ wega ũrĩhagwo na wega o toguo twathomerwo kiugo kĩa Ngai haha na mũndũ angĩgũtuĩkĩra mwega no mũtuĩkĩire kĩ mwega na Ngai atũmaga andũ mamenyane na gĩtũmi gĩake na hĩndĩ ndĩrĩiguire anti wa Jane nĩ arahurũkire ndingiuma na ũndũ ũngĩ tiga gũtiga maũndũ mothe na gũka na kũrehe ũtungata wakwa gũkũ na kũrehe kĩheo gĩakwa gũkũ na kũrehe wendo wakwa gũkũ tondũ ũguo noguo njagĩrĩire gwĩka rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo umire harĩa rĩ we nĩ kũrĩ andũ nao mangĩona mbia kwaria mauge nĩ mekũhĩtũka maita igana nĩgetha ndũkaiguo appreciate my sister ũcio makofi mega ndigũgũtũmĩra mbica wa ndakaria na ciĩ thimũ-inĩ ĩno yakwa Bwana Yesu asifiwe ũguo njũkire nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩao njugire njĩtagwo Martha wa Mao ndĩna nyĩmbo 37 na thutha ũyũ nĩ ngũina mũno tondũ Ngai nĩaheire rũtha na nĩaheire kĩheo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo rwĩmbo rwakwa rũrĩa rwerũ rũretwo kũrĩra kwĩho rwĩna thikũ 7 rũrainwo atĩrĩrĩ ndetĩkĩrio ndĩriugaga nĩ kũrĩ Ngai kũrĩa guothe ndathiĩ ngoiga nĩ kũrĩ Ngai na kũrĩa ndaheo rũtha ngoiga nĩ kũrĩ Ngai ũtaga gwĩka maũndũ manene kũrĩra kwĩho kũrĩa ndarĩraga tene nĩ mathĩna na mĩtangĩko ngĩtarania no rĩu ndĩraga ngĩgũcokeria ngatho nĩ kũhotwo nĩ marĩa Ngai ũnjĩkaga maitho maya no marĩa ndarĩraga namo rangi wa maithori onaguo ndwagĩcenjirie ona niĩ mwene no nĩ ũrĩa wakĩrĩraga no gĩtũmi gĩa kũrĩra yo kĩnjenjeria Bwana Yesu asifiwe hũrai makobi tondũ nĩ mũrenda kũhũra nĩ njũĩ nĩ ũraigua kũhũra ũgetua ndũkũhũra Bwana Yesu asifiwe tugire no nginya tũcooperate na tũkorwo twĩ hamwe ithuothe rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa rwerũ mũno ndĩnaruo na ruo rwĩmbo rwakwa rũrĩa rũkũrũ mũno rũrĩa rwarĩ rwa mbere ndainire mĩaka 10 mĩthiru rwĩtagwo mũgeni Paũlũ rĩmwe acerire Amerika
akĩrio mwaki ũgĩthiĩte kũhora agĩũkĩra agĩthiĩ gũcaria tũkũ ongerere mwaki ndũgakĩhore tigagai gwĩtua ageni ũhoro-inĩ ona mwaki tongĩkĩhora ndũngĩtha tũkũ wĩtuĩte mũgeni tiga gwĩtua mũgeni caria tũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Na ndabundithagia andũ ta rĩu ũguo ndarĩkia kũina mwetu ageni mũtikũhũra makobi rĩ ndamabundithagia gũtiga gwĩtua mũgeni ũguo ũgatiga gwĩtua mũgeni ũgeka ũrĩa wagĩrĩire gwĩka. Bwana Yesu no ũguo mũraikara rĩu nĩguo ndabundithagia andũ gũtiga gũikara ngĩina rwĩmbo rũu ĩwacerera ndũnawona tĩnĩga ndũngĩmera nĩga matigakene ũriumagara ũthiĩ na wega wao tiga gwĩtua mũgeni mere nĩga. Rĩu nĩ mũraigua ndĩna mũgambo mwega no mũretua ageni mũtingĩhũrĩra makobi rĩu nĩ tondũ ta tũu ndaugaga wetiga gwĩtua mũgeni ĩka ũrĩa wagĩrĩire gwĩka atĩa ũngano-inĩ wa ndũgũ gĩkĩhothwo ndũngĩkĩhotha wĩtuĩte mũgeni kaĩ mbeca cia ageni menyekaga tiga gwĩtua mũgeni ruta kĩndũ. Mbeca nĩ irĩ thĩna no mwage kũhũra makobi no ũguo kũrĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ĩtweritwo tũcemage tũgĩtonya twatonya tũtierĩtwo twĩtua ageni mũndũ nĩ atũnganie ngũ mwena wake nyũmba ya Ngai mwaki ndũkahore. Ũrĩa ũĩ gwĩka wĩke na kĩo nĩgetha gũtikae kũmboeka na mwaki ndũkae kũhora. Nĩ ũnyitĩte ũndũ kuma hau tũkinyĩte kana ndũrĩ ũraigua ona kĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na kuma ha gũthi na mbere thĩinĩ wa igongona rĩrĩ tondũ mĩaka 77 ti mĩnini gũtikagĩa na mũndũ ũgwĩtua mũgeni hĩndĩ ĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ona niĩ ndiretua mũgeni na nĩ batiĩ gwĩtua mũno tondũ gũkũ ndirona mũkũrinũ ũngĩ gũkũ tiganie na Lazarus wa video hana mũtumia ũrĩa na ndiretua mũgeni ndindĩta hangĩina kuma na gũkũ mocarĩ nginya bara na batiĩ gũkorwo ndĩtuĩte tondũ Ngai no agĩtũmĩte bũrũri ũyũ kũmenyeke nĩ kũrĩ matha wa maũ ndĩgĩtue ndĩkĩrĩ mũnene na akorwo ndiretua mũgeni njũrĩrie ũcio ũngĩ mũrigainie wewe wĩtue hau ũguo ũrenda gwĩtua na mwaigua nginya nĩ thiĩte UK ngĩcokaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo o mũndũ ndageke atĩa ndagetue mũgeni. You have to do what you are supposed to do na ũgakorwo wĩ mũndũ mũcanjamũku wathiĩ handũ ũgatiga gũikara ũguo totaremenya. Andũ angĩ ona nĩo mehingagĩra mĩrango ya kũrathimwo tondũ mehikarithagia oro ũguo warigwo mũndũ ingĩmũteithia atĩa ndaramenyeka nginya thĩna wake nginya wega wake ndũramenyeka. No nginya tũikare tũcanjamũkĩte tũrĩ aingĩ mũno igongona rĩrĩ nĩ rĩa bata mĩaka ĩno Ngai araheire mũtumia ũyũ nĩ ya bata mũno no nginya tũmĩ-celebrate na tũmĩ-celebrate tũkenete twahunjĩrio tuge ameni tũgĩtongorio tũkorwo tũcanjamũkĩte ũrĩa tũgũcanjamũka tũkĩrĩa. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ndenda Shiro nĩwe DJ witũ ũmũthĩ ndiũĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũrenda kũnjĩkĩrĩra. Ithuĩ twĩ ng'ondu rĩu no ruo tũkũina rĩu ndarũtungĩire kwao ndoragia ndĩkinya Kenya rĩndĩrũine ona nĩ njũĩ no kĩo warũcagũra. Ithuĩ twĩ ng'ondu Jesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke thayũ. Rũgama na magũrũ maku okorwo nĩ wĩhokete mũrĩithi ũguo na hũre makobi ũguo ũkatũina njĩni. Ithuĩ twĩ ng'ondu Jesu nĩ mũrĩithi no amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke thayũ. Njĩtagwo Martha wa Mau. Orũcinĩ mũrĩithi ahingũragĩra ng'ondu ciake nĩguo agacirĩ. Orũcinĩ mũrĩithi ahingũragĩra ng'ondu ciake. Ithuĩ twĩ ng'ondu Jesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke thayũ. Ithuĩ twĩ ng'ondu amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na nĩ njĩra-inĩ mũrĩithi ũrĩa mwega athiaga mbere nĩguo ng'ondu cokia harĩa rũkũinagĩra. Ithuĩ twĩ ng'ondu Jesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne. Ithuĩ twĩ ng'ondu Jesu nĩ mũrĩithi
ae amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke tha. Wapi makofi ya Yesu? Wapi makofi ya Yesu? Ithuĩ twĩ ng'ondu, Jesu nĩ mũrĩithi. Nĩ wamenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke thayũ. No tũrĩinũka thayũ. Mũrĩithi ũrĩa mwega aikarage maitho nĩguo kwagĩa ũru acionokie Yesu werũ-inĩ. Mũrĩithi ũrĩa mwega aikarage maitho nĩguo ũru aciono. Ithuĩ twĩ ng'ondu, Jesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne. Ithuĩ twĩ ng'ondu, ae amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne. Ae na ciaũna mũrĩithi ũrĩa mwe, aya citũraga rũĩ-inĩ inyuĩ maĩ na ciarahega na ciaũna. Aya citũraga rũĩ-inĩ inyuĩ maĩ na ciarahe. Ithuĩ twĩ ng'ondu, ae amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne. Ithuĩ twĩ ng'ondu, ae amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Ithuĩ twĩ ng'ondu, rwĩmbo rwĩtagwo ithuĩ twĩ ng'ondu, na niĩ njĩtagwo Martha wa Mau. Hena ciainũka mũrĩithi ũrĩa mwega acibara wega atigĩrĩra atĩ ciothe ciĩ thayũ. Hena ciainũka mũrĩithi ũrĩa mwega acibaraga wega atigĩrĩra atĩ ciothe ciĩ thayũ. Ithuĩ twĩ ng'ondu, ae amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne. Ithuĩ twĩ ng'ondu, ae amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne. Nĩ tũmwende mũrĩithi ũrĩa mwega amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke. Ae nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne. Ae nĩ tũmwende mũrĩithi ũrĩa mwega amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne. Ae tũmwĩhoke mũrĩithi ũrĩa mwega amenyaga na tũinũke thayũ. Ithuĩ twĩ ng'ondu, ae amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke thayũ. Ae amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne. Ithuĩ twĩ ng'ondu, Jesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke thayũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Martha wa Mau. Thank you. Nĩ hega. Rĩu niona ingĩkiuga atĩ ndathiĩte mũrĩmo-rĩ, no mũkiuge ca ta gũikarania na mũndũ ũthiĩte handũ githĩ ti ũkiuga nĩ mwahanana. Yes, mũithuothe rĩu tũkĩrĩega tondũ nĩ twagaĩrwo maguta ma US. Na no wega kũmenyaga atĩ ũguo wĩkaga no ũgũtware handũ kĩ. Pastor Mutua, ũkamenya ũguo wĩkaga nĩ ũgũkora handũ hanene. Ũguo wĩkaga atĩa na wĩkage na kĩ na kĩo. Ngai witũ akũrathime. Mũini ũcio ũngĩ nake aretwo Jesse, na angĩkorwo nĩ ũkĩte nĩ wokocereirwo na wĩ mũini, na by the way mũini ũcio agĩũkaga nĩ wega gũkũmenyithia atĩ mũciĩ ũyũ ũngĩigua hihi nĩ wanyitwo nĩ gathĩna, mwarĩ arĩ aithe witũ maratonyera kamwanya ke haha magathi na hau nyinji rwa nyũmba ĩyo, nao brothers maraumĩra haha bara makambata haha kaobici ĩ haha ya gũtungatĩra athuri, na hau nĩ hega.
ati Mwathani agocwo. Amaritwa makwa njĩtagwo Jane Jesse na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani, na gũkũ ndĩ nĩ gwa tata njĩtagwo Jane Wairimũ, ta tata etagwo Jane Wairimũ, nĩ ndĩramwendete mũno. Nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ũngĩthiĩ YouTube-inĩ wandĩke Jane Jesse Official nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa, ndĩna nyĩmbo 18 na nĩ ngĩo nĩ igũkũrathima ya nyina rũmwe mũtĩrĩa mũkũrathimwo. Kĩroko kĩmwe rũcinĩ tene ũkĩhe wĩra ũkĩnjĩra ngũtungatagĩre no gĩkĩra rwĩmbo kanua-inĩ gakũ rũgama gatagatĩ nanie araũka Ngai mwene kĩheo nĩwe woyaga na ũgateithia narĩa ũthiĩ mũno. Etagwo Jane Jesse, rwĩmbo rwĩtagwo rũgama gatagatĩ. gakwenjera mũndũ mũthingi ũtanamũtua kĩrĩa weranĩire, no hĩndĩ ĩyo ndonagwo tarĩ mũndũ tondũ gũtirĩ ũthaka mũthingi-inĩ. Rũgama gatagatĩ nanie araũka Ngai mwene kĩheo no gateithia arĩa nyarare narĩa ũthiĩ mũno. Mũhũrithie makobi ũguo korwo ndũrĩ na makoro, tuhire gũtirĩ gwĩtua mũgeni. Ũguo ũguo. Etagwo Jane Jesse. Ngai ngĩgwathĩkĩra kwenda tũrĩkanĩra twĩ njĩra-inĩ, ndũkanarekenie nyina mĩongona twarĩa nyararani na rũthania rũgama gatagatĩ nanie araũka Ngai mwene kĩheo we nĩwe woyaga na ũgateithia arĩa hũthie mũno. ũrĩa ũrutaga wĩra wĩtĩkia we wambagia no karĩkia ĩoke mũbango ũrĩa warĩ naguo hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire ũkĩhe wĩra rũgama gatagatĩ nanie araũka Ngai mwene kĩheo we nĩwe woyaga na ũgateithia arĩa nyarare mũno. gĩakwa na kĩngĩnyiha marigĩrĩria no ũrĩtherema gakenerere ngĩthiĩ kahora no ũmũthĩ rũciũ gũkĩa Ngai oke. Rũgama gatagatĩ nanie araũka Ngai mwene kĩheo we nĩwe woyaga na ũgateithia arĩa ũthiĩ mũno. Tagatĩrĩ nanie araũka Ngai mwene kĩheo we nĩwe woyaga na ũgateithia arĩa nyarare narĩa hũthie mũno. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Thank you. Thank you.
riu ri ndio ndungugika tondu tukuona na inyuo umuthi no baba ahota gwatuonithania hindi ingi ri ndiramwenda ngoro yakwa ikaigua kimurira ntonie nyiki turi aingi kana inyuo ni murathura ndungata ici ni uramwenda guoko iguru tamburu ndaramwenda ndiramwenda riu thina wakwa ni ati na riria ndetia giti gia cibo murikihe au riega gwatio guikio kura cia cibo mugathura na maura tukwanura sa ni ugutikira haya hingicania maundu ringi. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda, nimeona wema na fadhili zake. Bwana asifiwe. Tumite mwena wa Juja, tuikaraga na mwari wa ithe witu sister ya wa Maina, mwathani arogocwo, Susan Njeri kana wa Peter. Bwana asifiwe. Ni neighbor na nikio twoiga ni tuguka ona twacererwo no tuona Ngai munene. Haleluya. Nducio ni ngenete njetereire DJ. maguta ni Jehova athamake bũrũri watama bũrũri-inĩ manja nĩrĩayo mũitĩrĩrie maguta athamake bũrũri-inĩ watama bũrũri-inĩ manja nĩrĩayo mũitĩrĩrie maguta athamake bũrũri-inĩ watama bũrũri-inĩ manja. Haleluya. Nĩrĩayo mũitĩrĩrie maguta nĩ Jehova Ngai. Eni Samueli nĩatũmirwo thĩinĩ wa nyũmba ya Jesi agathure mũthamaki akĩmũitĩrĩria maguta. Nĩrĩayo mũitĩrĩrie maguta athamake bũrũri-inĩ watama bũrũri-inĩ manja. Nĩrĩayo mũitĩrĩrie maguta athamake bũrũri-inĩ watama bũrũri-inĩ manja. Daudia reka mwana kanini thĩinĩ wa nyũmba ya Jesi agĩitĩrĩria maguta agĩtuĩka mũthamaki. Mũitĩrĩrie maguta athamake bũrũri-inĩ watama bũrũri manja. Nĩrĩayo mũitĩrĩrie maguta athamake bũrũri-inĩ watama bũrũri manja. Hũrĩrai mũtumia ũyũ makobi ũguo tigai makoro na nĩguo araina. We no ũhote ũguo tondũ ũtarahũra makobi.
nĩ ageretie gũteng'eria Daudi nĩgetha amũnine ndagatuĩke mũthamaki. Mũitĩrĩrie maguta athamake bũrũri-inĩ watama bũrũri-inĩ manja nĩrĩoyũ mũitĩrĩrie maguta athamake bũrũri-inĩ watama bũrũri-inĩ manja. Haleluya. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ũguo nĩguo angĩka. Na mamwĩtĩkĩtie na mamwĩamũrĩire. Haleluya. Saũlũ nĩerwo wega ndangĩhota kũnina wothe mũitĩrĩria maguta Jehova we Ngai mwene mũitĩrĩria maguta athamake bũrũri-inĩ watama bũrũri-inĩ manja mũitĩrĩria maguta athamake bũrũri-inĩ watama bũrũri-inĩ manja. Atiriri mogwa pressure yo ha ujo mũndũ ũngĩhuha kĩhũni wĩ toro umbagare ũkomete ũguo kĩhũni wĩ toro ũguo ũkĩre ũthiĩte piũ na kĩ nĩ kĩheo angĩkorwo kĩu nĩ kĩhũni angiuga mbu na akipiga nduru thaitu nĩ mwĩhokeku na baba na andũ aingĩ ono no wa baba. Thank you. Bwana asifiwe. Nĩndiganagĩrwo mũno. Ndauga njĩtagwo Milika Kĩarie katika YouTube. Milika Kĩarie official. No ha marĩtwa njĩtagwo Milika Wambui Kĩarie. Bwana asifiwe. Mwathiĩ kũu mũsubscribe, mũlike, mũcomment na mũshare. Na tushare. Na mũtũikie mbere. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ĩni rĩ mũtirona tũtirakũra. Kahora. Thiuthi kahora. Njĩtagwo Milika Kĩarie. Abotige. Mambe marĩkie rĩu. Thina mbere rĩu. Kĩarie. Official nĩwe ũyũ. Nĩwe ũyũ. Na nĩ nyingĩ ciĩ kũu. Ĩni mũtigo ũyũ twĩka wega Ngai amũrathime. Thank you. Na Ngai amwĩke wega. Ĩni. Tungatĩri ũkĩririkana kũhoera. Ona ũkĩhoera mathaa maua. Reke ũyũ akorwe mbere. Mathaa mau. Akwa moro. Akorwe mbere. Wa maua. Wa mau. Thank you. Hau nĩ hega. Ndĩmũria gũkũ rĩ. Nĩ gũ celebrate. Ũguo ona mũndũ rathiringaria ũthiũ rĩ. Ũmenye ndokire gũ celebrate. Ndokire gũ celebrate ndakwĩra akorwo nĩ ũkũrĩra. Ũrĩre ũndũ wa gũkena. No ndũgakĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Githĩ tiguo? Na wambe ũkĩnjĩra ndĩrenda kũrĩra nĩ ũndũ wa gũkena. Nĩgetha ndona ũgũkĩrĩra ngamenya ũrarĩra nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Wa gũkena no tiruo. Hau nĩ hega. Hena mũndũ waheherera haha. Neana rwĩmbo rwaku harĩa. Na wacererwo. Na ũyũ akĩina.
hena andu meho maratutungatira na manjira tumaririkane muno ati matiririkanagwo metagwo Mesaya nio meriko bakimenya uria tukuria na tukunyua nao ithe to wega na bakigathirio muthamaki yakimera maiga itunguru wega na tuhiu na mboga babe moke mamenye uria mekumenya macoke meke atia ndehoya ndimugeithie thiini wa ritwa ria mwathani witũ Jesu Kristo njoera guoko mwathani arogocwo imeni maritwa makwa njĩtagwo Helen ndi mutungatĩri na ndi muini na to nĩ ndacererwo ndikwaria no kũina ngũina na ndĩenda ũngeithĩrie ũcio wĩ guoko gwaku kuo ũrĩa mwĩre ndĩenda gũkũririkania wĩrĩ ũmba mwĩrĩ ũguo mwĩrĩ ũguo na wamũrwona tatararia ũmũrie kawe na thĩna ũrĩkũ we na wĩrĩ ũmba njĩkĩrĩra rwĩmbo DJ ndi mũtungatĩri na ndi muini njĩkĩrĩra rwĩmbo hallelujah Negai werire Jeremia ikoroke kwa mũmbi wa nyũngũ nĩgetha kĩrore rĩrĩa gwĩka na nĩgetha Ngai akinyie ndũmĩrĩri ikoro kwĩ mũmbi wa nyũngũ akwa nĩ ũrĩa ekaga aikũrũka agĩkora mũmbi wa nyũngũ akĩũmba nyũngũ na ngaria ĩnionanie ndĩrĩũmba nyũmba rĩngĩ Ngai nyũmba rĩngĩ onanie ndĩrĩũmba nyũmba rĩngĩ Ngai nyũmba rĩngĩ emeno tahorithia ikaro ũguo nĩ ũguo haleluya na mwĩtĩkĩre tũine hamwe ndoiga ndĩrĩũmba nawe ũkoiga wĩrĩũmba rĩrĩa nyũngũ ĩrombwo mũnyũngũ ĩyo ndĩmenyaga ũrĩa arenda rĩũmba rĩu rĩkĩrega gũikara ũrĩa kĩrĩkũmba rĩngĩ Ngai akĩra Jeremia Isiraeli mahana rĩũmba memo tũine ithuothe onanie ndĩrĩũmba rekei tũine ithuothe tũine rĩngĩ onanie ndĩrĩũmba nyũmba Ngai nyũmba makofi kidogo atumia gũkũ nĩ moĩ kuga ngemi Ngai nĩ ũguo rĩrĩa nyũngũ ĩrombwo mũmbi oyaga rĩũmba rĩu akarĩigĩrĩra ngari-inĩ yake akarĩnyorokia rĩũmba nĩrĩo rĩkanyorokio nyũngũ rĩũmba mũmbi ũromba kana mĩrĩrie kũri boracia ndingĩkũria kĩũria tũine ithuothe tũine rĩngĩ ndingĩkũria kĩũria nyũmba rĩngĩ Ngai nyũmba rĩngĩ makofi kidogo nĩ ũguo haleluya nyũngũ yarĩkia kũmbwo mũmbi amĩoyaga akamĩigĩrĩra riko ĩkahĩa nĩ mwaki no nĩ amenyaga ndĩngĩatũka haleluya nyũngũ kũmbwo nĩ mũmĩũmbi mũmbi nĩ amĩoya kaigĩrĩrwo riko ĩgaci na mwaki nginya rĩu rĩũmĩrĩria na tũine ithuothe onanie ndĩrĩũmba nyũmba rĩngĩ tũine rĩngĩ onanie ndĩrĩũmba nyũmba rĩngĩ ũraikara ũguo nyina kĩa mũico nĩgetha ũmenye harĩa ũrĩa ũnyitanagĩra na nyũngũ ĩyo ya rĩũmba Akorintho wa kera 4 kuma mũhari wa mũgwanja yugaga ithuĩ twĩ nyũngũ cia rĩũmba no Ngai nĩekĩrĩte kĩgena gĩa bata thĩinĩ witũ tũhatĩkagwo na mĩena yothe
tukarigwo uria tugwika. Haleluya. Yegetwera aithwe tu nyũngũ cia nyũmba cigĩtwo kĩngĩ tũhatĩka ĩna mĩenayo ĩtũkari nĩ ũrĩa tũgwĩka tũtingĩũma ona tũhathinga tũtini ona tũngĩrũndũ tũtini tũtingĩthi ona tũhathinga tũtini ona tũngĩrũndũ totini no ithuĩ tũtingĩthi na Jesu. DJ inakora DJ ndĩrũmba ni nyũmba rĩngĩ. Haleluya. Ona niĩ ndĩrũmba nyũmba rĩngĩ Ngai nyũmba rĩngĩ tũine ithuothe. Ona niĩ ndĩrũmba nyũmba rĩngĩ Ngai nyũmba rĩngĩ. Tathikĩrĩria kiugo gĩaku gĩtwĩraga ithuĩ tũhana nyũngũ ciarĩo bacigĩtwo kĩgĩna tũhatĩkagwo na mĩena yothe tũkarigwo nĩ ũrĩa tũgwĩka no tũtingĩũmatha ona tũrathingatwo tũtininwo ona tũngĩrũndwo tũtini no ithuĩ tũtingĩthi. Ngai aramũrathima na nĩndakena nĩ gũcemania na Wamao ndĩmuonagĩra mĩtandao-inĩ. Thank you. Ũraina wega mũno na wĩine rĩngĩ rĩu kisasa. Wĩine rĩu ihinda rĩrĩ na studio ĩna clarity. You can go for my sister. Thank you. God bless you. Amen. Ngai amũrathime. nĩ mwĩharĩirie ndungata mũtiũke mathaa maitũ nĩ gũthiĩ marathiĩ. Mũthenya ũrĩa ndaciarirwo akĩwandĩka na niĩ ngĩragĩra makinya-inĩ marĩa mothe mũthamaki akururĩ ini magerio-inĩ mathĩna-inĩ mũthamaki akagemia rũgano rwakwa nakuo gũkũ gwake gũkandeithia nyumĩraga ĩndĩ ndoka arĩ wa ithe witũ atarĩ a baba ũnyonetie atĩ mwana thiaga ithe akaninĩrwo thĩna wo na niĩ nĩ ngũoya waigire ndawa nĩ ũkũwe nĩ ngũmatha waigire ndamatha nĩ nguo nĩ ngũringaringa mũrango eni wanjĩrire wĩna indo ciothe no
Thank you muno makiria. Ndira muona ndakinya hau. O rimwe githe mutiakimenya ni gutira ndiragitiriha. Na hamaritwa makwa njitagwo Muigai wa Inaina. Mutungati wendete Mesaya. Tondu ngĩtungatĩte kwenda ũrĩa ndĩragĩtungatĩra nĩ mahĩtia. Ndambire kũmwenda ngĩkora anyendete mbere ya ndĩmwende. Ngĩnjĩra nĩ honokanagia. Ngĩmwĩra honokanagia atĩa. Akĩnyonia ũrĩa kũhonokagwo. Ngĩtĩkĩra kũhonokio nĩwe. Ngara thĩinĩ wake na ngaikara thĩinĩ wake na ndũraga thĩinĩ wake na ndungataga ndĩ thĩinĩ wake. Ngiugaga Yashua nĩ Mesaya. Tũranĩrĩo ritũ na nĩngenete kanya kau ngũhetwo ga kũmũtungatĩra. Ngĩkorwo hihi he mũndũ ndahĩnga tondũ mũndũ nĩ nakĩnganaga. Nĩtũrĩkanĩrire tũtikaneke atĩa. Tũkanakĩnjikĩrie ihiga. Ndahĩtio ũrĩa nawe wĩkaga atĩa. Ũrĩa ũhĩtagia. Na ĩkorwo nĩ ũkĩrekanagĩra rĩ ndekerwo ũmũthĩ tondũ nani nĩ ngakũrekera rũciũ weka atĩa. Ageni aitũ tondu mundu ndarĩkia nake nĩ mũcokia wa ngatho ngwenda acokie ngatho nigetha ũhoro ũcio wothe ũkorwo wĩkĩ ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega onako nĩ gũkomberwo mũgũkomberwo ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Mũcokia wa ngatho githĩ ndaremenya ekuo. Thank you. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Niĩ ndakena nĩ tondũ wa kũhe kanya kau. Baba wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asante sana. Situmpigie makofi mazuri. Piga makofi mazuri kwa ndugu yetu. Ori utwero tuhure hurare mwathani ruheru wega. Amen. Mwathani agocwo. Ni tuli haha muthenya wa umuthi to celebrate the life of our mother here. Na maitu witu ni mundu rendete mwathani na ni mundu urari muhonoku, ni mundu uratungatagira Ngai na ngoro yake. Ndio kile kanitha itu wa Full Gospel hagitithia nĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ maitũ koretwo agĩtungata Ngai. No tuge to Paul ati he fight a good fight na amemaliza safari yake vyema na ametaji yake ya imani. Bwana sifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo hatuna hata kama tunaweza kuwa tunalia, hatutalia kama watu ambao ambao hawana imani, hawajui mahali mama ameenda, lakini tutakuwa na kilio ambacho tutakuwa tukijua kwamba mama yetu ameenda mahali ambapo hata kuwa na uchungu, hata kuwa na masubuko, hata pata magonjwa. Mahali ameenda ni mahali pazuri. Na kwa hivyo siku ya leo tuko hapa to celebrate maisha yake, vile Bwana amemsaidia na vile maisha yake ambayo imekuwa hapa duniani. Na leo ni send off yake ambao tutaipeleka vizuri. Nitugutwarithia maundu make wega ni tondu ni dada turare witu umwe kanitha-ini. Maritwa makwa njitagwo Pastor Kimani, hujagi na Full Gospel thini wa itura ria Escarpment. No itura riri ndio itura ritu, kanitha witu niguo uria munene headquarter itu nino iri haha. Na koguo nitwagicokeria mwathani ngatho ni gukorwo kuri haha muthenya wa umuthi. Tucokerie ngatho, tugacokie muturire wa tuhurukie maitu witu haria hagirire. Na koguo ni ngwendaga mahinda maya tuingira maundu-ini megie kanitha na tuingira kanitha-ini ino ni service. O toria kanitha-ini andu amurutaga ngofia ukorwo wi haha tondu ino ni service. Ndona amwe mari guku mari na ngofia mutwe kanitha ndungithi na twaingira service ni twaingira igongona-ini. Na ni wega tukia igongona gitio tutwarithie igongona ria maitu arende twarithie na njira njega. Na ni njui Ngai ni eguturathima. Thengiũ tondu wa mutongoria witu ni tuthiete wega. Ni ngwenda tuhoe, ni ngwenda gwita Pastor Benson he microphone atuhoere tugie na ihinda ria kuhingura ibada ino na mahoya nigetha mwathani age hamwe na ithuĩ tutwarithie igongona na ni njũke ni eguturathima. Mungu wetu na baba yetu, tumetulia turi tukiwa mbele zako, maana Mungu wa baraka tunataka msaada kutoka kwako Baba. Asante Mungu kwa kuwa umeweka matumaini yetu kwako, o Mungu wetu. Tunaomba neema yako ionekane mahali hapa, o Bwana, ututie nguvu, utie nyumba hii nguvu, na neno lako Baba wa baraka lipate kubomoa kazi yote ya kimwili, ili mambo ya kiroho ipate kujengwa ndani ya maisha yetu. Asante Mungu, maana utatenda hivyo. Twaweka wale wote watakaongea kuhusu neno lako siku ya leo, mafuta yako yatiririke, o Bwana, ili Kristo wote Baba wetu ambao watatoka katika makao haya waseme ya kwamba tumekutana na Bwana.
Asante Mungu, maana pahali pote ulienda Mungu, miujiza ilifuatana na wao na wewe Bwana. Hata wa leo uko katika kiti, wewe unaandamana pamoja nasi, na ndio tumekualika katika makao haya. Asante Mungu, maana utatenda hivyo katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ningetaka sote tusimame na miguu yetu. Tusimame zote na miguu ndio tuweze kumsifu Bwana. Tondu hindi ya kieha ona hindi ya gikeno ritwa ria Ngai no rigocagwo, na kugo muthenya wa muthi twi guku na twi thiini wa mucio wa maitu bitu nigetha tucokie ritwa riake ngatho. Ni mahinda maingi mega ma miaka mingi mwathani amuhete agatuma akinyiria miaka ino ti andu ingi marakinyiria miaka ya maitu, na kuo ni tugucokeria Ngai ngatho. Tuna kahinda ga kumugoca, na kuo ningetha kuhoya aria matongoragia praise and worship akanitha gwitu wagitithira mari hakuhi makwiriria haha. Ni kwenda tugoce Ngai ta Ngai uri muoyo. Toguo twane mwari waithu tugoce Ngai ta Ngai wiki, Ngai ugukiririe, Ngai ukuheire muoyo, Ngai utumire umuthi ukorwo uri haha tondu ni ungikiri mihango ingi, no mwathani akure haha ni tondu wa purpose yake. Kwa hivyo ni vizuri tumsifu na tumsifu kama Mungu aliye hai. Riu tikieha ni kugoca wake. Kiugo kia Ngai kiugaga Paul na Silas riria mahetwo korokoro-ini, kiria giatumire menyororo yume ni kugoca. Ira mundu kugoca, ringaringa mundu mure kugoca. Kugoca ni kuohoraga minyororo, kugoca ni gutumaga mundu ohorwo maundu maria namo, na kugo ni gwenda ugie na kanya ga kugoca riu. No ukorwo ukira gukui murwaru kugirira kugoca rohona thiini wa ritwa ria Jesu. No ukira ukorwo kugirira kuinamite kugirira kugoca Ngai aro kuinamura thiini wa ritwa ria Jesu. Kugo ni gwenda tuinenye tugoce mwathani, na ni njugeni ya guturathima. Andu a kugoca mari haha tutongorio tugoce watheru. Ngai wa matine ni wabararite, ni wabararite, ni wabararite. Ngai wa matine ni wabararite, ni wabararite, ni wabararite. Ngai wa matine ni wabararite, ni wabararite. Ngai ni wabararite, Ngai wa matine ni wabararite, ni wabararite, ni wabararite. Ni wabararite, ni wabararite, Ngai ni wabararite. Ngai wa matine ni wabararite, ni wabararite, ni wabararite. Korayina ni wabararite, ni wabararite, Ngai ni wabararite. Ngai wa matine ni wabararite, ni wabararite, ni wabararite. Wa matine ni wabararite, ni wabararite, Ngai ni wabararite. Ngai wa matine ni wabararite, ni wabararite, ni wabararite. Kwenda tama ni wabararite, ni wabararite, Ngai ni wabararite. Ngai wa matine ni wabararite, ni wabararite, ni wabararite. Ngai umenya
Hey,
ekuloria moyo tetega zono gakena tida muona Yesu nada nada menya kona tira makivitolewa kila bua ona ritaleja la mwana lijezo gote wako zaitani de la mwana lijezo gote wako zaitani de gakena tida muona Yesu nada nada menya kona tira makivitolewa kikole makeonera ovyo mwana ni Yesu lazima kogokoleguka endia Yesu moyo wako lazima kogokoleguka endia Yesu moyo wako gakele tuide kola Yesu nada iwazara huo nada amenya kola tuna akivitolewa kinya nada amenya kola tuna akivitolewa kinya na wako ikara genawe ekuwe ya mote wako wako ikara genawe madena aine mone. Tuwapigie makofi ya viongozi, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Haleluya, Bwana wetu wasifiwe. Najua ni vijana wako na nguvu na wanaweza enda mpaka saa 8. Na kwa hivyo kwa sababu ya muda na tunajua unaona vile weather imebadilika, lazima tuangalie mambo vizuri. Mungu awabariki sana viongozi wa sifa. May God bless you abundantly, endelee kuwapa neema na kibali. Asante kwa sababu ya kutuongoza hali ya kumsifu Bwana. Bwana wetu wasifiwe sana. Tutaendelea vizuri na hatutakaa sana kwa sababu naona weather inaendelea kubadilika na hatutaki tunapompumziza dada yetu tukorwo twina mbura kana tukirone mbura hatukugeria gwika maundu maitu na ihenya muno na nicio ngendia guturathima muno. Ngai aro murathima na nigwenda ugeithio cia kwina we mugeithie tu no mugeithie na guoko kwa right mugeithie tu mwana guoko gwake na iguru tutamureketie mwana iguru guo. Amen, amen. Mwire ora indo ciakwa mwire we niwe murata wakwa urore kire gothe ndinakio ikigiaga we niwe tungiurania tondu ukinguhiriire tiguo wega ni wega kumenya njirani nigetha ugikiguithia gathimu ithire gwikuera ukimenya na ucio mwinake nigetha tukihota guthie wega twi guku ku celebrate life ya maito witu na ni njugainie guturathima muno. Mwathani agocwo nitwambia kurathima ndambi kuigua roho wa kurathima andu. Ngai ni aguturathima guku ndaigua hena roho wa Ngai wa guturathima na uria ukire guku inamite ngoro ndaigua Ngai akimuinamura in the name of Jesus. Muria ukire guku ngoro yake muru ari ukigua ngoro yake ina makwena uhonio kugerera hinya wa Yesu Kristo na ndiramenya umuthe mathiko-ini maya kwina undu Ngai areka mweru kuri we ugwitikia ira mundu witikia ira mundu no gwitikia Ngai arute wira thina wa muturire waku muthenya wa mwetu guku na tukite tondu maitu witu full gospel guku ni tondu maitu ni etikirie Mwathani ni ahonokire na Mwathani akimuhonokia na kiugo kia Ngai riria ngukaga na riria ngoretwo ngiuka macaka-ini maya na riria ngoretwo kuma riria ndahonokire ithuĩ aria othe tuhonokete andu aria mahonokete ti kwa ithuĩ ndwari uhonokio witu tutia deserve kuhonoka ira mundu ndwari waku uhonokio. Praise the name of the Lord. Tutiari ohonokio, we are not deserving to receive grace. No kiugo kia Ngai kiugaga ni tha cia Ngai ciatumire tuhonoke. Uhonokio ndwari wa andu airu, uhonokio wari wa Yahudi. Kirikaniro kiroiga o kiria gwake mwene na wandu wake mwene makimurega ni tondu wa kumurega tukituika kwamukira uhonokio. Rehe mundu bae mwire kuhonoka ti tondu wa wira muringaringe mwanetha muheave mwanetha abia mtu ni rehema za Bwana. It is by the grace of God tukaokoka. Praise the name of the Lord. Tuhonokirie ithuĩ ni ithuĩ twatwirwo gukua gikuo kiria maitu kana kuhuruka kuria maitu ahurukite. Kirikaniro kiroiga o ti mukuo oyo takuete ni tondu ni amukirite Kristo twabatie tukue no Kristo agioka agikua ithenya ritu umothe maitu witu ndakuete. Kirikaniro kiroiga Jesu athie kwa Maritha oigire Lazaro ti mukuo ni tondu ni ajitikitie. Praise the name of the Lord. Tera mundu okorwo witikitie Mwathani ugakua tuguthike no horo waku uriganire no ria witikitie Kristo ucio ndakuaga arogocwo Mwathani. Bwana wetu asifiwe. Tutia deserve kuhonoka, tutia deserve kuona honokio no ni tha ira mundu tha thani riri ni kindu tabatie kuheo kaheo thani kuiguirwo kuheo kindu tabatie God you not to qualify
given kindu okiria urabata kunengerwo ndubatie kunengerwo no ukaiguirwo thokerwo turi ma ni tondu watha oya na niguo tuthakire no honokio na netha. Praise the name of the Lord. Ira mundu tiga ucoka guthaka no honokio we ringa murumuro muthe tiga ucoka guthaka no honokio tondu ti kindu wagurire netha cia Ngai cia tuigwe kinyeire netha cia Ngai cia tukorire na kirekaniro koigana tondu woria Ngai endire kirindi akiruta mwana wake wa momwe nigetha uria kumwitikia agie na muoyo wa tene na tene wamwitikia ta maito ndukwite tugoka gu celebrate ati ni arwite bara njega ni ahurukite hamwe na mwathani. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo siku ya leo tunasherekea maisha ya dada yetu, mama wetu ambaye amepigana vita, ambaye amesimamia imani vizuri, na kwa hivyo leo tuko hapa na hatuna machozi. Hata kama tuko nayo si ile ya watu ambao hawana anatumaini. Leo machozi yetu ni ya furaha kwa sababu tunajua mathina mathe ndai namo. Kiriro kiria na kio ndai na kio riu. Mathina mago tidagitengera guturehera marigo ndagera hangare irigo. Riu thaa ici mihango ya guthia thia ndarekaga atia. Mihango ya gukuthia rikitie we ni ahurukite hamwe na mwathani. Tondu uria metiketie mwathani mahurukaga hamwe nake na matikaraga guku andu maigaga na guku thi maikaraga kuria maroho ma andu aria atheru mathiaga. Jesu arire muici kuria maroho makoragwo mari atheru nikuo mweka atia andu matikaraga guku thi na ni ngutangatha umuthi andu matikaraga tiri-ini hindi ya tene Old Testament Jeremiah thini ibuku rĩa Danieli kĩonga Ngai koiga Danieli 12 na waria makomete rungu rwa tĩri wa thĩ nĩ makariũkio thini wa Danieli no Kristo oka riria kuire na agethi kwa ngoma nĩ ariũkirie andũ ĩra mũno nĩ ariũkirie andũ aria mamwĩtĩkĩtie na kuguo aria mamwĩtĩkĩtie matirĩ gũkũ me kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru maikaraga ũguo nĩguo mũgambo wa Jesu. Praise the name of the Lord. Maikara me hamwe nake kũrĩa maroho ma arĩa atheru mathiaga nĩkuo marĩ. Nĩyo injiri ya muthenya wa umuthi. Bwana yetu asifiwe sana. Tutikuaga ithue aria metĩkĩtie mwathani kũhurũka nĩ gũkoma tweterere mũgambo huhuo tutunge mũthahikania uria tutuire twetereire uria tuire tutungatagĩra na kuguo kũrĩa ũtungataga kũu nĩkuo gatonya ĩra mũndũ watunga kũrĩa ũtungataga mũringaringe mwĩra kũrĩa ũtungataga nĩkuo gathiĩ nĩguo mũcara ũrĩa ũkagĩa naguo nĩguo maũndũ marĩa ũkagĩa namo na Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Mwathani agocwo arokumio Jesu ũmũthĩ twĩ gũkũ nigetha tuhurukie muturira maitũ witũ haria na nĩ Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Nĩ ngwenda kũheana andũ erĩ maine na rĩu njũkire ndakora mwarĩ wa ithu akĩina na rũmbo rwaku nyendete mũno twĩna mũtungatĩri Bidan tomoko kuoyo igũrũ na tondũ wa gĩtĩo kĩu nĩ ngwenda kũhe rũmbo tũine hamwe ona twĩna mũndũ wa Ngai tomoko nĩ tũrũinaga na nĩ rwaku tomoko kuoyo igũrũ nĩ moko matheru Ngai arenda athuri arĩa atheru na nĩgetha moyo igũrũ bareka otanwo. Nĩguo mũndũ ũcio na Revelation tomoko mothe moyagwo na igũrũ tomoko no nĩ moko matheru marĩa Ngai areka atia arenda nĩguo atwĩna nĩ hĩndĩ nguona rĩgua nĩ ũbũro tũrĩ ina. Thank you. Ngai arokora twĩna rwĩmbo rũu ithuothe nĩ tũtikĩroga me ithuothe na ithuĩ atwĩne hatũ hamwe ithuothe tomoko roga ithuothe twĩna ndanda ĩno tomoko kuona igũrũ. Mwathani arenda moko matheru. Arenda moko matheru. Haya hũra makobi ũguo korwo nĩ ũretĩkia wĩna moko matheru ona kana Mwathani nĩ akũmatheria thutha ũyũ. DJ weka wimbo mzuri. Cirwambĩrĩria rwĩmbo wega. Tomoko ĩra ũcio mũrigainie tomoko mothe kasauti kidogo DJ. Ethosya igatĩra mũtoire ulinarũnie makĩambata kĩrĩma-inĩ nĩguo makaoe moete moko matheru igũrũ tomoko kuoyo igũrũ nĩ moko matheru Ngai arenda athuri arĩa thingu na nĩgetha moyo igũrũ bareka hotanwo. Tomoko mothe hũrĩra Mwathani makobi ũguo okorwo ndũrĩ na thĩna na moko matheru mwana witũ. Tomoko noga moko maiga thĩ andũ mahũragwo kũrwo atirwo nĩ Huri na Harũni bareka hotanwo mũno. Tomoko kuoyo
moyo iguru ni moko matheru Ngai arenda athuri aria athingu na nietha moyo iguru bare kahotanwo wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu tomoko tomaka tomoko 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 nerinyore koyo emokoine matharu mamusa keremaine oratoma nginya Isira othe matane bamanore tomoko tomoko koyo iguru tomoko ni moko matheru Ngai arenda mathuri aya athingu na nigetha moyo iguru bare kahotanwo oh yes Toma beruka ya marora aitokagio taki wake kera ya moyo mareta yega ikorokania no tiocio tomoko tomoko ekuoyo iguru ene moko matheru Ngai arenda mathuri aya athingu na nietha moyo iguru bare kahotanwo Jesu tomoko tomoko ei kerema-inĩ andũ aitũ nĩ kũhoya moko matheru nĩ ngoro theru gũtirwo moko nĩ ngwatanĩro barakũhotanwo nĩwe tomoko tomoko ekuoyo igũrũ nĩ moko matheru Ngai arenda athuri aya athingu na nietha moyo igũrũ bare kahotanwo kia mũico haha we ũria kĩũria tomoko mothe mwathani arenda moko matheru hũrĩra mwathani makobi ũguo kana nĩ ũretĩkia maigana we tũmĩte andũ Ngai maokũrwo na kũiga moko thĩ wenoga na gũkaga huri na Harũni tomoko ekuoyo igũrũ nĩ moko matheru Ngai arenda athuri arĩa athingu na nietha moyo igũrũ bare kahotanwo tomoko ekuoyo igũrũ nĩ moko matheru Ngai arenda mathuri arĩa athingu na nietha moyo igũrũ bare kahotanwo. Hallelujah. Amen. Tupigie Bwana yetu makofi kwa sababu ya ufunuo huo ambao Bwana amepatia dada yetu ya kwamba kuna baraka ya mikono mitakatifu. Praise the name of the Lord. Tomoko mothe moya gwa iguru magikurathima ni moko matheru na mundu moko matheru nimo marathimaga mundu ma Ngai atabroke moko ma ndungata cia Ngai maria matheru moyo wa iguru barane ruhoreraga Musa riria anogaga oyagwo moko ni huri na Haruni bare kahotanwo kuhotanwo ina mundu umuthe kwina uhotani waku tondu ndungata cia Ngai moko mona iguru bare yaku ni kuhotanwo theini wa ritwa ria Jesu umuthe hena undu Ngai areka mweru theini wa miturire itu tondu kwina moko matheru ma ndungata cia Ngai meguko Ngai aturathime na atwike wega. Bwana yetu asifiwe. Nĩngwenda kuheana andũ erĩ kana atatũ na nĩngwenda kuhe ciarĩndĩ witũ wa gĩtithia tondũ nĩ ũmwe mũtongoria witũ aria kiugo kĩmwe tu kĩa mũtongoria ũyũ na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũkũhe ciarĩndĩ witũ wa gĩtithia please ciugo igĩrĩ ciĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ mũkoretwo nake. Nĩngwenda heo microphone yake hau na nĩnjũĩ tũtikĩhũrĩra ciarĩndĩ witũ rũhĩ mũhũrĩre rũhĩ rwega. Amen. Bwana asifiwe. Ngeithia yoguo mwena uyu ngeithia yoguo njĩtagwo Wambui wa Biũ. Ndakinya kũu kanitha-inĩ wa Buru wa Gĩtithia makĩnjĩta charity. Mwathani arogocwo. Mwarĩ wa ithe witũ nyina wa Maina nĩ ndĩmũĩ
niĩ ndĩmũĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩ kĩo mũno. Mwathani arogocwo. Ũyũ ndakũrĩte ũkũrũ ũrĩa ũrakũrwo wa kũhuria mũhu, nĩ tondũ mwarĩ wa ithe witũ ona kiumia kĩmwe gĩthiru no ndĩramũkorete haha thoko-inĩ. Mwathani arogocwo. No nyende na ndĩrirĩrie gũkinyia matukũ ta marĩa mararĩ na nyina wa Maina ngĩrutagĩra wĩra wakwa. Mwathani arogocwo. Tondũ gũkũra ũtekũruta wĩra nĩkuo gũtũmaga mũndũ ambĩrĩrie kũruma ciana. Nĩ ndĩ mũrata gũkũ wa mũthuri wakwa wĩtagwo Maina, na ndirĩ ndaigua agĩ-complain ũrĩa mamu wao amagiĩte, kana nyina wa Mũthoni na nyina wa Kariũki, tondũ nĩ ndĩmoĩ me gũkũ mũciĩ ũyũ. Ngĩigua mathiĩte makĩheanaga ũrĩa magiĩtwo nĩ mother-in-law. Nĩ ndĩrerirĩria mũno mũtũrĩre ta ũyũ. Nĩ tondũ nĩ tuonete mother-in-law maikaraga magĩtaraga ciana iria maciarĩte, na ũndũ ũcio ũkaga maita maingĩ nĩ tondũ wa ũgũta kũinagĩra ciana atĩ ndoimire ona kũmũciara. Ndiraiguĩte mwarĩ wa ithe witũ akĩaria mĩario ta ĩyo ya gũtara ciana. Ararĩ mũtumia mwĩrutĩri wĩra. Ngai witũ amũhurũkie ũhoro. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kanitha, mwarĩ wa ithe witũ ndararĩ na mĩario mĩingĩ. Nĩ mũndũ ũrokaga kanitha agathoma agacoka akainũka. Nĩ tũĩ atumia makinyia matukũ maya mokaga kanitha nĩgetha mateithagio. Mwarĩ wa ithe witũ ndirĩ ndaigua agĩ-complain atĩ ngwatanĩro yao ndĩũkaga kũmũrora kana kanitha ndũkaga kũmũrora. Ararĩ mũndũ ũroĩ kwa Ngai nĩ kwega, na akamenya atĩ kũu athire gũtungata no ndokire gũtungatwo. Ngai witũ amũhurũkie ũhoro. Ũyũ nĩ ararũgamĩrĩire wabici yake wega, tondũ matukũ ma kũrigĩrĩria Roho wa Ngai nĩ aranjaragĩria na akanjĩra gũtuĩka mũciari, ĩyo nĩ wabici. Mwathani arogocwo. Wabici rĩrĩa wandĩkwo thĩinĩ wa wabici nĩ tondũ nĩ Ngai watũheire wabici icio cia atumia na wabici icio cia gwĩtwo mami. Rĩrĩa wandĩkwo wĩra thĩinĩ wa wabici, wendagwo ũthondeke wabici ĩyo, ũmĩige ũrĩa wamĩkorire na wahota ũmĩagĩrie makĩria. Mwathani arogocwo. Mwarĩ wa ithe witũ nyina wa Maina arathondekete wabici yake ya gwĩtwo mami, ona kinya agetwo cũcũ, na agakorwo arĩ thĩinĩ arũgamĩrĩire wabici ya nyũmba ya Ngai ta mũtumia. Rekei twĩrirĩrie mũtũrĩre ũyũ wa mwarĩ wa ithe witũ. Mwarĩ wa ithe witũ ũtaragiaga ciana ciake. Mwarĩ wa ithe witũ ũtararehaga thĩna thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, ona thĩinĩ wa itũũra-inĩ. Tiwe ũrarĩ wa gũtwarwo gwa cibũ atĩ nĩ tondũ wa ũrĩa agire andũ a itũũra. Ingiuga Ngai witũ amũhurũkie thayũ, amame kwega kũu erirĩirie gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ watũrio thingu na ũhoro wa ma, nĩ gũgakorwo na gĩkeno ta gĩkĩ twĩnakĩo, gũkorwo na ndungata irevĩra ũguo ikevĩrĩra Ngai, nĩ kuonania nyina wa Maina nĩ ararĩ na kĩndũ. Ngai witũ amũrathime. Amen. Tupigie Charity makofi. Tuhũra rũhĩ rwega tondũ nĩwe wĩ ha ũmũthĩ. Mwathani akumie mũno. Nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ wa ciugo icio twaigua njega cia maitũ, ũrĩa erutagĩra na ũrĩa arũgama wega mbere-inĩ ya Ngai, na ũrĩa anatungata, na ũrĩa ona gũtarĩ kwagĩa mathĩna manaiguĩka gũkũ. No nĩ wega nĩ ngwenda gũtangatha ndiga maitũ ndaroraga, no nĩ wega andũ makaroraga cia ti kuga matiramuroraga, bithe gũtirwo nĩ mamuroraga. Ciugo njega nĩ atĩ toguo maitũ aikarĩte atekũnegena rĩ, tutikareke aciari tumanegene gĩtiguo ta ũrĩa maitũ atarakĩnegenaga. Andũ marore aciari, nĩ wega gũkĩrora mũciari agakwarĩria kĩrathimo. Kana tiguo wega? Mũciari kĩrĩkanĩro kiugaga ena kĩrathimo. Tĩa thoguo na nyũkwa, matukũ maku maingĩhe no tũre na wega. Ĩra mũndũ tĩa thoguo, mwĩre tĩa thoguo, nĩ wega mwĩre kiugo kĩu tĩa baba wanyu,
tia mamu wanyu nigetha matuko maku maigihe na wikare na wega. Andu ni maikarete matuko makuhi ni kwaga gutia. Andu ni maikarete matuko matari na umithio ni kwaga gutia. To ni kirathimo kia Ngai tia thoguo na nyukwa matuko maku meke atia. Muciari ndabatara kindu kinene. Kindu kinene. Kumuona uthi kumukora mutware cukari ndangikwira ndegũkuoya. Kana tiguo? No ni twacemania nguria nyama na kindu kingi kiri na kindu no muciari no ngimutwarira meri ndari thi ni egukurathima mwathani arogocwo turare ciari na tumarathima twaigua family no murekaga Ngai aroki murathima muno ni tondu wa kanya ngwenda kuheana ihinda ria kuigua rugano na nguragia korwo theology citu ni heane ita mutongoria wa uri urathoma rugano na koguo ni nguragia maratathi macio meho maguthoma rugano ni maingi kana no manyinyi matamburukie kuri andu aria mekumakuhiriria ukahe kamwe uguo na mutongoria na uri uratuthomera rugano akuhiriria na aria mena tribute ndaiguire hwae kwina andu mena tribute na koguo aria mena tribute mekuguhiriria haha nigetha nao magithome tribute icio ciao na ni njukainia kumarathima muno koguo ni ngwenda kuria kwina kodi thiini wa rugano riu niguo ndonio eva ohe tutatu hau no heana tungi muno kwa tuika ina kodi kwina imwe itari teno ndiri koguo ile ina kodi ni wega igikwa ati kwina kodi hau thutha uria na smartphone ni kirukano riu thimu-ini yake na ni kurithoma wega ni guthometwo tribute thank you ni ngwenda kuria muthomi wa rugano akwiriria aria mena thimu smart ni meguskani rugano riu na ni kurithoma na ndwaga utege matu thikiririe kana tiguo wega rwaga gukinyira ruria rwe rugago-ini ruo ruguthomwo ni ruguthoma gitiguo wega koguo utege matu maku wega uthikiririe rugano ruru rwa maitu bitu na ni njui Ngai ni egukurathima koguo ni nguria Nancy atuthomere rugano ni ani ni igire tuguthoma ni wa Githungu na rwa Gikuyu na koguo ni tukwambira na rwa Gikuyu turigie na rwa Githungu gitiguo wega murega murega amaritwa njitagwani Wanjiru wa Mwangi hamaritwa njitagwani Wanjiru wa Mwangi uyu uhurukite haha ni my aunt ni nguthoma rugano rwa mwendo ni ire Jane Wairimu Kirago guciarwo mwendo ni ire Jane Wairimu Kirago aciarirwo itura-ini ria Kaharo Murang'a mwaka-ini wa 1943 ni aciari ake atigaire Kamau na Njoki mwana wa keri maciaranĩirwo na mũtigaire Hana Wanjiru Julius Mwangi na Susan Njeri unyinyi wake mwendo nĩ ire Jane Wairimu Kirago ararirwo ni aciari ake ota ciana iria ingĩ cia mahinda macio nginya kugimara gwake agiteithanagia na aciari ake wira mwendo nĩ ire Jane Wairimu Kirago ni ararutaga wira wake wa mugunda akihuraga biashara ya green grocer kuhika mwendo nĩ ire Jane Wairimu Kirago nimendanire na mwendwa wake mutigaire Benson Kirago na makihikania mwaka-ini wa 1960 kuri mwaka-ini wa 1961 ni matanaheirwo na mwana wao wa mbere niwe Joseph Maina Kirago thutha ucio ni matanaheirwo na ciana ingĩ 5 nio mutigaire Paul Kinuthia John Kamau James Bogwa mutigaire Julius Mwangi na Peter Karanja
kanitha. Mwendwa-nĩ-irĩ Jane Wairimũ Kĩragũ nĩaingĩrire thĩinĩ wa kanitha wa Full Gospel Gĩtithia mwaka-inĩ wa 2008, o kũrĩa ahonokeire na mwaka-inĩ wa 2009 agĩbatithio nĩ Bishop Macharia wa Full Gospel ya Nyambarĩ. Ararĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu nginya kũhurũka gwake. Ndwari. Mwendwa-nĩ-irĩ Jane Wairimũ Kĩragũ nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kuma o mwaka-inĩ wa 2006. Nĩathiĩte thibitarĩ nyingĩ ta Tigoni Hospital, Marĩra Hospital, Rukuma Level 4 Hospital, Planet Hospital, Nyambarĩ na ingĩ nyingĩ kũhurũka gwake. Mwendwa-nĩ-irĩ Jane Wairimũ Kĩragũ nĩehĩrĩirwo nĩ mwĩrĩ kũrĩ mweri 17 mweri wa 5 2025 na akĩguthũkio Tigoni Level 5 Hospital kũrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani o kĩroko kĩu akĩrigitwo nĩ mandagĩtarĩ. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 82. Nĩatiga ciana ciake 4 na ciana cia ciana ciake 18 na tũcũkũrũ 21. Nĩ Mwathani waheanire Jane na nowe wamũcokera. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũkena-rĩ nĩ arĩa makuaga thĩinĩ wa Mwathani. Praise God. My name is Lois Wajiro Kamau. Ũyũ nĩ ndĩramwĩtaga cũcũ, no nĩ my great aunt. Na gũthoma rũgano na Gĩthũngũ. The eulogy of the late Jane Wairimũ Kĩragũ. Birth. The late Jane Wairimũ Kĩragũ was born in Kaharo village, Murang'a, in the year 1943. She was the second born to the late Kamau and Njoki. She was a sister to Julius Mwangi, Susan Jerry, and the late Hannah Wajiro. Childhood. The late Jane Wairimũ Kĩragũ was brought up just like any other child back in the day until her maturing, assisting her parents. Work. The late Jane Wairimũ Kĩragũ worked on a farm as well as being in the green grocery business. Marriage. The late Jane Wairimũ Kĩragũ met the love of her life in the late Benson Kĩragũ in the year 1960, and in the year 1961 they were blessed with their first child, Joseph Maina Kĩragũ. They were later blessed with 5 other children: the late Paul Kinothia, John Kamau, James Bogwa, the late Julius Mwangi, and Peter Karaja. Church. In the year 2008, the late Jane Wairimũ Kĩragũ joined FGCK Kitithia, where she was saved. Later in the year 2009, she was baptized by Bishop Macharia from FCGK Nyabari. She was a devoted follower until her demise. Sickness. The late Jane Wairimũ Kĩragũ began ailing in the year 2006. She had many health issues which she underwent treatment for in various hospitals, like Tigoni Hospital, Marira Hospital, Rukuma Level 4 Hospital, Planet Hospital Nyabare, among others. Demise. The late Jane Wairimũ Kĩragũ fell seriously ill on the 17th of May 2025 and was rushed to Tigoni Level 5 Hospital, where she passed away while receiving treatment that morning. Jane Wairimũ Kĩragũ passed away aged 82. She has left behind 4 children, 18 grandchildren, and 21 great-grandchildren. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Happy are those who rest in the Lord. May God's name be praised. Amen.
ngana sister kwako hakuhi nĩ rwa Gĩthweri mũkũrathimwo. Msiende. Baba anasema kuna picha yenu ilikuwa imebaki, sasa nikasema awaite mumalizie hiyo kitu. Na gukura bica mahure bica kalethi. Oguo marugamite. Mahurwo bica yo. Etugo wega mathime horo cio tweherie. Good. Mati ko memete baiga Nyahururu. Umete Nyahururu matigima Nyahururu mae kufutio kindu mahurwo bica yo. Etugo wega. Good. Mwagitheka hanini to ikara no nikio ona akire mone kumihura ni kwega good ni njega asante sana tu thank you ni matuthomera rugano rwega na ni hathie wega na ni tuthiete wega na ni tugwingira riu twenda maundu macio mangade ni kwendaga
Tanairikia tanaingira ni kwenda kwamba kuonania utongoria witu wa kanitha na wega muno tondu twikira andu a Full Gospel Church of Kenya na ningenda kuria kwa mutungatiri wi muno ucio ni ndagira kuririkana kanya kau he mutungatiri wi wikarite muno uyu ni kwenda atungatiri moke ha nigetha matoto kumahe magaithanie kwa mutungatiri wi muno ucio oke muno uyu he mutungatiri nguone ati akiambata haria murata wakwa mai neighbor etagwo itho wa mburu he mundu ramuona handu ni mutungatiri nani ni anjitaga ndathi haria githomo-ini giake itho wa mburu haria oneka haria eruoke ha itho wa mburu oneka handu eruoke akwiria ni murata wakwa nake akwiria haria na ni ndeto ni njega tungatiri Ngai amurathime ni kwendaga kuria atongoria itu kanitha witu wa Full Gospel Church of Kenya aikorwo we dikoni haria uri ni wega urugame ni wega gutambura atongoria mari guku aikorwo we dikoni witu wa kanitha witu haria hothe uri nyambari gitithia oko we guku na we dikoni witu wa Full Gospel rugamatu viongozi wetu aria maremenya ni dikoni kama dikoni wetu simama tu pande hizi nimeona dikoni hapa daka na wadani kana ni tano na maitho makwa mwana huyu kuna wengine pande hii tuwapigie makofi hao ni dikoni wetu wa kanisa letu la Full Gospel Church of Kenya. Mungu awabariki sana. Tuna elders, tuna wazee wa kanisa ambao wametushikilia hii kazi sana na kwa hivyo kama mzee wa kanisa simama tu mahali uli hao ndio tuko na wawili leo ama watatu. Tuwapigie makofi sana hata hao wazee. Ni athuri makoto marutite wiro wa maituni makoto matunyitire guku na njira nene. Ngai aromurathima. Nego acio maima Full Gospel. Uko we mutongoria wa kanitha ingi wi mu ciarinde wa kanitha fulani rugama wega kutabro na atumia acio angi we wa kanitha na we mutongoria we mutumia handu mutongoria kanitha ni rugama tu ona we tugutambura ukorwo gwaku hamwe na ithui muthenya wa umuthi. Simama tu kama ni kiongozi wa mama mahali popote, tupigie huyo mama ambaye amewakilisha wengine. Mungu akubariki sana. Kama wewe ni elder wa any church kanisa yote na uko hapa pamoja na sisi we muthuri wa kanitha rugama tu na ni wega tu appreciate gukorwo hamwe na ithui umuthi we elder wa kanitha. God tunaingi mwana uyu tutikimwera moka tukiwe Ngai amarathime. Ngai amarathime tu athuri acio kanitha. May God bless you. God bless you so much. Atungatiri revenue kumahe magaithanie na njui hau ne guthie wega atungatiri revenue kumahe nigetha ahote kuhinga kumatwarithia na njira njega. Ni njugaga atungatiri moka tona ni nyendaga kuheo ngaithanie no ndina tutikuhe mundu ahunjie muthi muhunjie wa kuhunjie kuo no ni wega mutungatiri akinya handu kwirwo geithania uge ndehire fulani no ndukahunjie itugo wega ni njigua ni njonoka tuthie tukerwo ikamoko uguo ona gutimuru kumenya kana ni uguthiite kurwa muci nikugo ni wega mutungatiri Evelyn umareke magaithanie mundu igaritwa ndeke na ndehire Wanjiru ndehire ucio ni undu ni gitio kiega itugo ya kiu na njoke ni ku turathima tweko uguo ahunjie matikuhunjia no mekugeitha mute ndungata Ngai ahunjie njoke ni guturathima muno no turathie wega na ni njoke ni guturathima ni ndira tuigue kiugo kia Ngai guku tondu mwathani gutugomithania guku atugomithanagia nigetha ithu atwaririe arokumio Jesu na tutingithikana tutaiguite kiugo kama maundu macio mangi mothe mathire kuina gwika maundu macio mangi mothe tondu kiugo kia Ngai kiuga macio ni magathira no he undu tagathira kiugo kia Ngai kiu gitigeka atia gitigathira na noguo hoi-ini wa muthenya wa muthi tuguku nigetha kiugo kia Ngai gitwaririe kiaririe ngoro citu na tutungatire Ngai na tutaneka uguo ni kwendaga tuhothera mundu turahotha ndwira mundu ndugire tu ira ndu turahetha ira mundu turahotha ara matira ira mundu turahotha maitu ni arahothaga aratuire athikanitha ni arutaga igongona riake na ndakahotha ringi tiguo umenya wa muthi ni wega tuhothe hamwe nake tukiriki igongona riake na koguo ni wega aria uharirie igongona riaku na kiugo kia Ngai gitwiraga mundu aheane na ngoro yake ikiendaga kuni njugaga kira ungirathimwo kiendaga no aigua kuruta na ruo ndwike atia tondu ngirikirathimwo urute na ngoro yaku ikikaga atia kuruta ni kwega na koguo to maitu ari muruti muno kanitha-ini ona ira ndatwite kanitha-ini magithio ni arutaga maitu na ri wagwatanirwo eno kuo twete amaundu twekaga maundu na maitu akaruta indo ciake na koguo menye wa muthi ngwendaga tunyitanire hamwe ithuothe tukire guku na iko ukire kunyitanira hamwe na maitu ni wega muthenya wa muthi turuta igongona ria kuruta na njoke ni guturathima ko ni guria elders aitu ithe wa mbui na ithe wa mburu na ari na matuma kindu tungihothera turugame ithuothe tutongorie rwimbo rumwe nigetha turute indo icio twarikio na aria matai na cash ni rori aria matai na cash auri utai na cash ni kukuhe namba cia gwikira bia icio igongona riu oni ricitaga bia igongona riu ti muhothi igongona riu igukuhe igongona riu koguo mundu wi na thimu ni wega oya thimu yaku nyita thimu yaku wega
uria wina thimu nigetha uthi kwa M-Pesa uria wina thimu na uria wina igongona rĩa kanyitana moko guo tukuruta na nĩ njuge nĩ gũtũrathima tuguruta indo citu uria wina thimu nĩ ngwenda uthi kwa M-Pesa tugutuma uthi kwa send money tugutuma mbeca icio kwi namba ino 0725 uria wina thimu ni 0725 732 892 0725 732 892 uria wina thimu ni 0725 732 892 na nĩ njuge nĩ agũtũrathima mũno watũma namba-inĩ ĩyo nĩ kũruta Paul na nĩ njuge nĩ gũkinya Ngai nĩ agũkũrathima kwenda tũrũgame ithuothe ũharĩrie igongona rĩaku rĩa kũruta mũthenya wa ũmũthĩ hamwe tũkĩhurũkia maitũ bitũ tũrũgame ithuothe tũkũina rwĩmbo rũmwe kana nyĩmbo igĩrĩ atĩ Mwathani na nĩ njuge nĩ agũtũra kaĩ tũrũgame maitũ ũguo itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngwĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiuga nĩ wega tũraga ũguo na niĩ ndũwe ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngwĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiuga nĩ wega tũraga ũguo na niĩ ndũwe ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete nĩ waheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ waheire ithaga rĩa goro ndokoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri agatakwa nĩ mũndũ tondũ mũciarĩtwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu ndatũraga thĩinĩ wa tũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo ikoima bũrũri wa thĩno tũrete igũrũ ngona wega wakua tondũ kũhunjĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ aratakwa nĩ mũndũ tondũ mũciarĩtwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu ndatũraga thĩinĩ wa tũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo Ngai we nĩ tũroraga na ritho wĩirwo nĩ tha nĩyo tũkinyagĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa tũtoro we nĩwe tũrokagĩra ona kwaroka gũkĩroga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo njohaga motoro nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma njohaga motoro nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma njohaga motoro nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa oyaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma njohaga motoro nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa oyaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma amen Ngai arotũrathima mũno nĩ tondũ wa gwĩka ruta igongona rĩu Ngai aromũrathima na Ngai atwĩke wega rĩu nĩ tũkinyĩte na Mwathani arogathwo na acokerwo nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũheana wetha rĩu tũigue ũhoro wa kiugo kĩa Ngai Mwathani arogocwo ona kwagĩa karugarĩ nĩgetha ndũkage kũigua ndũkambi gũthikĩrĩria heho wĩigue ũhoro Bwana yetu asifiwe sana na kwa hivyo Mungu ameandaa neno lake leo na ili atunenee
na kwa sababu ya wachungaji wako hapa, ningetaka kumpatia wa Reverend leo sasa wakati huu aweze kuwakaribisha hapa, wasalimie watu na tugire gutie kuhujia tiguo tureke muhujia hujio muthe tugeithanie ni kire itagiuga ni hujia mere meke atia na wega hujia magaithanie na mundu akiuge kuria akiumite. Asante sana. Bwana asifiwe. Si unisalimu tu na Bwana atakubariki. Pande hii Mungu awabariki sana. Majina yangu ni Reverend Mutua. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ni mwema katika moyo wangu. Nimepewa jukumu ya kualika wachungaji na nitawapa nafasi. Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji, simama na miguu yako na ukaribie hapa ili tufanye hiyo kazi kwa njia nzuri. Na mtu wetu wa microphone, tafadhali kujeni tu pande hii na Mungu atawabariki. Tusimame tu hapa, hata hapa kuna kajua. Microphone tutawapea nyingi. Okay, pole. Okay, kuna kamera inachukua pande hii, kwa hivyo watafanya hivyo. Tumeulizwa useme jina, na kama umeleta mtu useme nimekuja kwa sababu ya fulani, na mkubali aliye na neno anene na Bwana atawabariki. Amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo, Ngai the witũ arokumio. Amen. Njĩtagwo Reverend Esther wa Gĩthaiga na nyumĩte Maĩ Mahiũ na ndungataga na Christ Commander Ministries na ndehete Pastor Eliza kuma Maĩ Mahiũ. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Na ngũmũgeithia mũno ngeithi endo wa Mwathani mũrĩega. Njĩtagwo Pastor Ng'ang'a ndungataga gũkũ Gĩtithia. Asante. Pigieni makofi mazuri. Bwana asifiwe pandei. Bwana asifiwe pandei. Naitwa mchungaji Elizabeth Kenothia na hudumu na kanisa la Healing Liver Ministry huko pande ya Maĩ Mahiũ. Nilipokuwa natoka hapa, sababu mimi ni mtoto wa kuzaliwa hapa, bwana yangu ndiye second born hapa. Nilikuwa mama wa ngare, lakini Mungu amenihemesha. Sasa mimi ni mchungaji katika jiji la Maĩ Mahiũ. Tafadhali mchungaji, sababu watu wa Maĩ Mahiũ wamenileta, my chairlady wa Maĩ Mahiũ anaweza salimia watu ndio kanisa ionekane ilinileta. Wacha tu wasimame tuwaone kwa sababu ya wakati. My chairlady, karibu salimiane ndio kanisa sababu imenileta wenye nahubiria. Wasiseme tulipeleka mchungaji kwao na hakupata nafasi, hata sisi hatukupewa nafasi. On behalf ya wote. Ngoja tu kidogo. Wacha wachungaji wamaliza, tutampa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Joyce Anunda kutoka Murera Pefa Church. Tumekuja kuleta mama sister moja ya Jane anaitwa Mama Pita. Wale tumetoka Pefa tusimame tufanye hivi. Pefa Murera. Simameni tu tuheshimu kwa sababu ya dada yetu. Asante, tumeleta dada ya mwenda zake. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Majina yangu ni Reverend Steve Anunda kutoka Pefa Mulera. Mungu awabariki. Amen. Tumpigie makofi. Na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Majina yangu ni John Maina, Reverend kutoka Nyahururu, mahali panaitwa Ngano, ndipo ninahudumu. Nimekuja kupumzisha anti yangu. Bwana wabariki sana. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Na umesema unahubiri na kanisa gani? Kanisa la AIC. Amen, amen. Mungu ambariki sana mchungaji wetu wa AIC. Bwana akubariki. Basi Bwana asifiwe. Majina ni Pastor Benson Mutura na kwetu ni hapa Gĩtithia. Nimehudumia huyo dada miaka mingi hapa, lakini sasa ninahudumu pale kanisa la Full Gospel Nyabali. Amen. Mpigie makofi mazuri. Praise the Lord. Naitwa Pastor Sami na baba na mama Maina ni washirika wa kwangu na hubiri na Kenya Assemblies of God kule Maĩ Mahiũ. Amen. Mpigieni makofi mazuri. Okay, chairlady, kusalimu tu. Neno moja tu. Majina. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Rebeka, ndungata ya Ngai na Ngai amũrathime. Amen. Mpigie makofi. Mungu awabariki sana. Wakati huu tunataka kusikia neno la Mungu. Tunataka tusikie neno la Mungu, na kwa sababu neno la Mungu ni la heshima sana, ningeomba tusimame zote, na ili mtumishi wa Mungu anapofika hapa, simama tu na miguu yako
na ni vizuri kusimama kama wewe si mgonjwa, simama. Nataka mtumishi wa Mungu afike hapa ambaye atatuletea neno kwa njia fupi, kwa sababu ya anga yetu vile iko, na ninajua ni mtu ambaye anaelewa kuangalia wakati na nyakati. Kwa hivyo najua ataleta neno la Mungu, na ili zote twende mchana na twende kukiwa hakuna mvua, na tupumzishe Susu na mama yetu kwa njia ambayo ni nzuri, na inajua Bwana atambariki sana. Cheni tuombe katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, twasema ni asante. Tuomba kwa neema yako Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi. Tunaposikia neno lako Bwana, tualika uwepo wako na mamlaka yako katika kikao hiki. Mtumishi wako anapoleta ujumbe kwa ajili ya mioyo yetu, tuomba tukaupokee kwa shukurani, nasi tukapate baraka za Mungu katika jina la Yesu. Neno lako linapokuja siku ya leo, naomba likaponye mioyo ambayo ni migonjwa. Tuomba Bwana ukaweze kutia nguvu moyo ambayo hauna nguvu, ukaweze kuleta furaha katika moyo hauna furaha. Tuomba mapenzi yako yakatiririke juu ya mamlaka ya neno lako. Tuomba uwepo wako ukawe pamoja nasi. Mtumishi wako tunamwombea nguvu za kiungu, anaponena akanene katika mamlaka ya kiroho, na ili Bwana sauti yako ikaweze kuingia katika mioyo yetu na katika mawazo yetu. Twashukuru kwa maana umechukua ushukani, na kutoka sasa Bwana utanena nasi tutatulia Bwana, na utatunenea jinsi upendavyo, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini. Tupigie Bwana makofi tunapoketi chini, tusikize neno la Mungu, na Bwana atawabariki sana. Amen. Amen. Karibu sana. Thank you. Amen. Hallelujah. Ningependa kuwasalimia nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Can you just with me wherever you are? Bwana inuliwe. Ndukigeithia cio muriganitie high five. Umugeithie wega no korwo nduri uramugeithia. Na ningepomba Pastor Kimani ukuje hapa tuandamane. Ndugeithia cio muriganitie high five. Mwire nidakena nigukuona na uko mutiwaine. Msalimie, mwambie mchungaji amekusalimia, pengine humjamjua. Msalimie vizuri. Mugaithie wega. Tunashukuru Mungu wetu wa mbingu. Turagosha Ngai wa matwini siku ya leo kwa sababu ya neema hiyo. Muthenya wa umuthi ni tondu wa tha ciake ambao Mungu wetu ametupa. Thairia Ngai witu atunegerete. Na jambo la kwanza ni mshukuru mchungaji kiongozi. Na ndu wa mbere njokerie mutungatiri witu mutongoria wa senior pastor Reverend Paul Mutua. Mutongoria witu Paul Reverend Mutua, kwa sababu ya kutukubalia tusimame mahali hapa. Ni tondu wa gutweka nyaga katuruga kigo kia Ngai. Hilo ni jambo ambalo hatulichukulii kwa wepesi. Ucio ni tuoyaga tuvuana wa itheru. Kusimama mbele ya kiongozi wetu na tulete neno la Mungu. Kurugama mbele yake na twarie kigo kia Ngai aikarite thi. Jambo la pili, undu wa keri, ni washukuru nyote kwa sababu ya kutulia. Njokeria inyuothe ngatho tondu wa kuhorera. Tunapoendelea na kulisikia neno la Mungu jioni ya leo. Tugithi na mbere kuigua kigo kia Ngai muyaraho yo muthi. Kwa sababu tumefika wakati wa jioni. Ni tondu tukinyete mahinda ma hwaini. Jina la Bwana wetu litukuzwe. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ainuliwa Mwokozi. Agocwo Jesu muru wa Ngai. Usininyamazie. Ndukatumie kanua gaku kiari. Ndeithia ucio muriganitie mwira ndugakirira mutungatiri. Mundu ucio kanua gaku ko kiari mutungatiri kiari. Ona we ngeithirio we mwena uyu mwira ndugakirira mutungatiri we. Hata msalimia ali upande, mwambie usinyamaze mchungaji akibi. Ndiye wale twalia Yesu. Katika jina la Yesu. Majina yangu ni Pastor Bidan Mwaura. Mareto mako ni Pastor Bidan Mwaura. Mchungaji wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Mutungatiri wa Full Gospel Church of Kenya. Na hudumu upande wa Deia. Hujege itora ria Deia. Na zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na iguru ya maundu mothe ndimohonoku, Jesu ni mwathani. Na ninakili ya kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Na niyumburaga ati Jesu ni muhonokia wa muturire wakwa. Nilizaliwa kwenye ulimwengu wa dhambi. Na honokirio muturire-ine wa andu aria mehagia. Na nikaota kama watoto wengineo. Na ngikura ta andu aria angi makuraga. Lakini nikajua kuna siri moja. No kimenya ni kwina thiri imwe ya kujuana na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wa kumenyana na Jesu muru wa Ngai. Nikakata kauli. Getua matua. Nikapatiana maisha yangu. Kineana muturire wakwa. Nikajiachilia. Kirekereria. Na nikajua ya kwamba kuna mwanaume wa wanaume. Na kimenya ni kwina mundurume iguru arume aria angi. Ni zaidi ya wanaume wote. Urio kirite arume aria angi. Na yoyote ambao amekutana
mwanaume huo na uria wothe utunganite na mundu rumio maisha yake inabadilika. muturire wake ni ucenjagia. Ainuliwe Jehova. Arogocwo muru wa Ngai. Geukia mwenzako unamwambia vizuri. Garukira ucio kwina no mundu. Kuna mwanaume wa wanaume. Ni kuri mundu rume wa rume ari yake. Mugeithirie wega. Mugeithie wega. Mujirire wega. Mwambie vizuri. Kuna mundu rume. Kuna mwanaume wa rume ari yake. zaidi ya wanaume wengine. Na jina lake ni Yesu. Na wote wanaoamini katika maisha yao yanabadilika. Asifiwe Yesu. Salimia mtu na umfurahie pale yake. Muulize, umempatana na huyu mwanaume? Muulia, ule watongana na mũndũrũme ũyũ. Atomojolaria wega. Muulize vizuri. Wale washamania na mũndũrũme. Umewahi patana na huyu mwanaume? Huyo nyitaga arome. Huyo ambaye anashikamata wanaume. Huyo nyitaga arome. Huyo ambaye anakamata wanaume. Arome magashenjia. Wanaume wanabadilika. Wakati upatana na yeye, maisha yetu ikabadilika. Na ndiposa tuone ni ujinga kumtumikia Yesu. Salimia aliye karibu na wewe. Mwambie si upumbavu kumtumikia Bwana. Muratiori mwogo tugatira Ngai. Okoro ndarakwira. Aha. Okoro ndarakwira. Kama hakwambii ena thina. Ako na shida. Tarajeke yake yake kana heki ndo hithite. Mwambie inua mkono juu. Jina la Bwana wetu. Tolea gari rogosho. Wewe mtu tarakwareria. Unajua mtu ambaye hakusemeza anaonekana na shida. Nenda kuga mudhanyo wa mothe. Nataka kutangaza leo. Agikora matu-ini ni kwama. Kama mbinguni ni kwa kweli. Ona kwa ngoma ni kwama. Na hata kwa shetani ni kweli. Agarorokera ucio muriganeti. Angalia aliye karibu na wewe. Agikora matu-ini ni kwama. Mwambie kama mbinguni ni kwa kweli. Ona kwa ngoma ni kwama. Hata kuzimu ni kweli. Wekuo. Andũ arĩa metĩkĩtie matu-inĩ nĩ kwa maguoko igũrũ. Walioamini ya kwamba mbinguni iko, inua mikono yako juu. Andũ arĩa metĩkĩtie kwa ngoma nĩ gũthiagwo moko igũrũ. Walioamini kwamba kuzimu watu wanaenda, inua mikono wako juu. Rĩĩtwa rĩa Jehova. Jina la Bwana lisifiwe. Soma nami kitabu cha Luka mtakatifu. Kwa maana ni ile nifukulia ya Luka. Nisome 16. Luka 16. Nianzie mstari wa 19. Jabia mstari wa 19. Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Na najua nitokurathimwo. Tunasoma Luka ni mtakatifu. Luka nifukulia Luka ni 16. 16. Nasoma mstari wa 19. Thome muhari wa 19. Nisomewe kwa lugha ya Kikuyu. Thome neno yayo kuri igatiriri. Amen. Riu ri ni kware mundu wari gitonga wegwikaga nguo ndune ya gatani muthemba mwega muno. Nake atoire ariaga irio njega mithenya yothe. Riri mundu wahoyaga thendi wetagwo Lazaro ni yaigagwo kihingo-ini kia mucii wake na ariaga na ari na ironda nyingi na ni eriragĩria kuria roiteki ruria roimaga metha-ini ya gitonga kiu na ningi ngui ni ciokaga kuri we igacona ironda ciake na gugikinya atiri ati ucio muhoi thendi ni akuire agikuo ni araika akĩigwo gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Gĩtonga nakĩo gĩgĩkua na gĩgĩthikwo. Nakĩo gĩgĩ kũu kwa ngoma gĩkĩigua ruo rũnene-rĩ gĩgĩtira maitho gĩkĩona Ibrahimu arĩ kũraya ona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ibrahimu awa njiguĩra tha na ũtũme Lazaro atobokie muthia wa kiara giake mai-ini oke ahehie rurimi nigukorwo ni nduragwo muno ndirurĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki. No Ibrahimu akiuga atiri, mũrũ wakwa taririkana atĩ hĩndĩ ĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ nĩ wonaga indo ciaku njega na Lazaro akona iria njũru. No rĩu gũkũ-rĩ ũcio nĩ anyamarũrĩtwo nawe ũgaturwo mũno. Ningĩ hamwe na ũguo-rĩ nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe nĩgetha arĩa mangĩenda kuma gũkũ mathiĩ kũrĩ we matihote. Bikisha hapa mchungaji, niunganishe lile neno nyitithanie kiugo kiu na kitabu cha Methali na ibuku ria Thimo. Methali ni 16. Thimo 16. Nasoma mstari wa 25. Thome muhari wa 25. Andiko inasema hivi, kiugo kia Ngai kiugago, tuweza kuona njia yake kuwa sawa.
Mundu no one njira yake ijega. Lakini mwishowe no mwisho wa njira iyo muongoza kwenye kifo. Imutwaragiriria ihungune cia kwa ngoma. Ainuliwe Mwokozi. Amen. Nataka jioni ya siku ya leo ndirenda hwaini wa muthi kuongea neno hili Mungu amenipa. Kwaria kiugo giki Mwathani anegerete. Ya kwamba kulikuwa na tajiri. Ni ati ni kwari na gitonga. Na tajiri huyu alikuwa na mali nyingi. Na gitonga giki ni kiari na utonga muingi. Na alikuwa ni mtu ambao aliogofia. Nari mundu wetigagirwo muno. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na mali. Ni tondu ni mundu wari gitonga na indo nyingi. Na kulikuwa na maskini mmoja. Na ni kwari na mundu umwe wari muthini. Biblia inasema ya kwamba jina lake ni Lazaro. Kirekano kiramwetagwo Lazaro. Na Lazaro alikuwa mtu ni maskini. Na Lazaro wetetwo ari mundu wari muthini. Lakini umaskini wa Lazaro no uthini wa Lazaro ulikuwa ni umaskini wa mali. Wale uthini wa kwaga indo na pia. Lakini moyoni alikuwa ni tajiri. Na uthini wa ngoro yake ari gitonga kinene. Arogocwo Jehova. Bwana na asifiwe. Arosio muriganeti. Abia aliye karibu na wewe. No korowe muthini wa indo. Unaweza kuwa maskini wa mali. Ndo mujirira wega no korowe muthini wa indo. Mwambie unaweza kuwa maskini wa mali. No thina wa indo ti thina. Lakini kukosa mali si shida. Tago korowe muthini utari na Ngai. Kuwa mwataja kuwa maskini ambaye hana Mungu. Ndo indo ne ciethagwo. Kwa sababu mali watu utafuta. Praise the name of the Lord. Mali ni vizuri nzuri. Ona ni wega tugie nacio. Na ni vizuri kuwa na mali. No ni atirere. Lakini ni kwamba ni ugwati muno. Ni hatari kubwa. Korowe gitonga. Kuwa tajiri gitari na Ngai. ambaye hana Mungu. Bwana na asifiwe. Uliza aliye karibu na wewe. Wewe una mali. Lakini mali yako ina Mungu. Huyu kijana Lazaro alikuwa maskini. Biblia inasema Lazaro alikuwa nakula mabaki ambayo alikuwa inabakishwa na tajiri. Kwa hivyo alikuwa maskini na hakuwa na kitu. Tumaini lake lilikuwa kwa tajiri. Kama tajiri hangekula, Lazaro hangepata kitu. Asifiwe Yesu. Marafiki wa Lazaro walikuwa maumbwa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu walikuwa wanakuja kutuliza ili ule uchungu walikuwa naye iweze kutulia. Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja ethenya omwe wakafunga vilago makioya mirigo yao makiambata rogongo. Mwambie mwenzako era mundu utafunga vilago niokoha mirigo yaku ukomojerera mwira niokoha mirigo ucio muriganeti. Abia aliye karibu na wewe matiendaga gukua. Watu hawataki kufa. Lakini mwambie vizuri. Mwambie neighbor. Mwira my neighbor. Mwira my neighbor. Siku moja mutenya umwe utafunga vilago. Mirigo niokoya kama dada wetu amore wa ithe witu funga vilago nioete mirigo na utapaa na niokapata. Lakini swali ni hili. Kioria ndegeke ndio ugakoma leo. Wakati utakapolala ugathie tu utaenda wapi? Hallelujah. Hallelujah. Mujorerisho muriganeti. Muulize aliye karibu na wewe. Tamujorerie wega. Muulize vizuri. Hende mwage kuoge kilio guwa. Wakati mmoja kifo ilifanya. Gekuoge gethie kwa mundu. Kifo ikatembelea mtu. Pero cio muriganeti gekuoge gethie kwa mundu. Mwambie na kifo ikatembea kwa mtu. Gathie kwa mundu. Mwambie wakati kifo ilitembea. Gekemukora. Ikampata pale. Gekemwera nedoka. Ikamwambia nimekuja. Kukuwe. Nikubebe. Tuthie nawe. Twende na wewe. Mundu akimenya tondu nigioka. Huyo mwanadamu akajua kwa sababu kifo imekuja. Na hii kifo itende na mimi. Kiria gweka. Chenye nitafanya leo. Gukihonia. Nitampea kifo chakula. Kiriganirwo ni ndiye gukite kugira. Nikishibisha mpaka kisahau kilikuja kunichukua. Mundu ucio akiruga ngima. Yule mtu na akapika ugari. Akiruga nyama wega. Akatengeneza nyama vizuri. Gikuo gekekera. Kifo ikakula sawa sawa. Gekehona. Ikashiba. Mundu ucio ndianengeretwo list. Alikuwa amepewa ile listi ambayo imeandikwa. Na kona newe wa mbere iria hari. Na kwa ile listi yake ndiye alikuwa wa kwanza.
Hallelujah. Hallelujah. Torosho muliganĩtie no ukorwo niwe next. Mwambie pengine inaweza kuwa ni wewe. Unajua ndokiuga. Najua huwezi sema. Arogocwo Jehova. Bwana asifiwe. Gĩkuũ kĩarĩ. Wakati kifo ilikula. Gĩkĩigerera na kũhũna. Ikashiba na ikalala. Mũndũ akĩmenya rĩu. Huyo mtu na akaona sasa. Si ni mimi nimeona ile list. Nitaibadilisha. Akioya kalamu. Akachukua ile kalamu. Agĩthogotha wega. Akadua jina. Akiandika hali mwisho. Akaandika pale chini. Akiuga nie. Akasema ni mimi. Nitakuwa wa mwisho. Hakuna kio gĩokĩra gĩkĩnogora. Wakati kifo iliamka. Gĩkĩmwĩra nĩ ndakena mũno. Ikamwambia nimefurahia sana. Tondũ nĩ ndarĩa ndahũna. Kwa sababu nimekula nimeshiba. Na niwe ngwegerete. Na nilikuwa nimetumwa nikuchukue. Na ndeciria atĩrĩrĩ. Na nikafikiria. Tondũ nĩ ndarĩa ndahũna. Kwa sababu mimi nimeshiba. Ikwambĩrĩria na igũrũ. Sitaanza na juu. Kwambĩrĩria na kĩanda. Nitaanza pale chini. Nĩ ndari coko. Watu walioshiba nimacokagia ngatho, wanarudisha shukrani. Tondũ nĩ wandugĩra ndarĩa. Na kwa sababu nimekula nimeshiba. Sitaanza pale juu. Nitaanzia pale chini. Mũndũ agĩthambu. Yule mtu akapiga duru. Akasema woi. Na kama ningejua. Akaulizwa ni kwa nini? Akasema ndiye wa mwisho. Ni mimi wa mwisho. Sio gũtia kĩrĩ ũndũ ũngĩ. Abia Mungu nakuja kwa jambo lingine. Na hata kama kifo ilishiba. Alienda. Lazaro na gĩtonga. Lazaro na ketajiri. Biblia inazungumza. Wote magekoma. Wakakufa. Na walipokufa wakapatana mahali walipatana. Na tajiri hii akaenda upande wake na akaanza kupata taabu, akaanza kulia, akaanza kulia, akaanza na kumwita Lazaro, na alikuwa na uchungu. Akamwambia Lazaro, na kusihi, na kama yawezekana uweza nihurumia, ukachukua kidole, kwa sababu uchungu ni uchungu mkubwa. Lakini Lazaro, haleluya, Lazaro hakuwa na stress. Tell your neighbor, my neighbor, listen carefully. Fikiria wega. Siku moja muthenya umwe stress zako zitaondolewa. Maundu maku nĩ makeherio. Ayo wakuwe nawe. Wokovu si ujinga. Mwambie vizuri. Mwere honokio tio. Msalimie. Mwambie kuokoka. Si uwautobu. Mwambie vizuri. Siku moja Mungu atatuondolea stress. Mungu atakuondolea stress yako. Bwana asifiwe. Lazaro. Biblia ikoiga alikuwa amekalia kifua cha Abraham. Wanaolalia kifua cha Abraham wanaonekana kama wokovu ni ujinga. Siku ya leo nimekuja kukuambia wokovu si ujinga. Wewe uliona kama tulikuwa wajinga. Wewe unaona kama hatujui vile tunavyofanya. Hebu pungua. Mwambie tulia. Mwambie tulia. Mwere tulia. Kama umeokoka na umeamini chenye nasema, abia aliye karibu na tulia. Mwere horera. Mwambie tulia. Ni leo tu tuko na shida. Ni leo tu watu watapiga nduru. Lakini kuna siku, haleluya, itafika wakati tuambia kwamba onei taji zetu zinarebeka. Lazaro, Biblia inasema akiwa pale katika kifua ya Abraham, tajiri akazungumziwa, akaambia wewe tajiri, wewe kumbuka vizuri waka mahali tupo na mahali wewe uko, hatuwezi fika mahali uko kwa sababu kuna bonde haiwezi fukika. Akawambia leo, ninawasii leo, enedeni
Pastor Kemani ya kwamba mahali hapa siku nzuri nimekuja kukuambia kwa shetani siku nzuri. Mwambie aliye karibu na wewe kwa shetani siku nzuri. Wanaenda huko kama tajiri alikuwa na shida, alikuwa na shida, alikuwa na uchungu, kulikuwa na uchungu. Haleluya. Biblia inasema kuna njia mtu anaona ikiwa sawa, lakini mwisho wa njia inamwelekeza kifo. Jioni hii leo tumekuja kutangaza mtu ndiye uchagua njia. Msalimia aliye karibu na wewe, mwambie ni wewe utachagua njia. Mwera njira ni wagucogothondeka, ni wagucaria. Mwambie vizuri, mwere wega, mutindeke mwere wega. Mwambie mtu ndiye utengeneza njia yake ama kutafuta. Mundu no acaragia atore mwena uyu hameno ya mwena utanehorwo rukenea mahora irohe aya matiroiga mwere mundu no wathondekaga ndio cio moriganeti. Salimia ali kabuna mundu ni wewe thondekagira njira. Wada kuona kane maraiga no ne moiga mundu ni wathondekaga njira. Ainuliwe moko awoco Jesu. Haleluya, haleluya. Akimuulia terere, akamuuliza ngoro ya mundu tondu ni muhenagia ri, kwa sababu moyo wa mtu unadanganya. Kana muinua robo ini akiuga atia na mwimbaji aliimba ngoro ya mundu ni muhenagia ikamwira tuguthe ni agutura kariganero ni idaetwo ehuerire meya makiare walega Ngai ndura ngoma walega ndura mwaki walega gikeno ndura kia tondu macio mothe mbere yaku ndukimunjirira wega ndungiraga Ngai no rege ngoma. Mwambie uweze mkataa Mungu na mkosa kwenda kuona kana ne morerana. Nataka kuangalia kama sio morigane. Ambia aliye karibu na wewe uweze mkataa Mungu na mkataa shetani. Ndungiraga ere arogo shoje akumio Jesu. Niliona atumia kegu wa mama wa pumbafu, atumia mwathani arogocwo wa mama. Bwana asifiwe. Sio muriganeti karata mutumia moge. Mwambie kaa kama mama mwelefu. Leo hapa pastor ni arora hapa mchungaji sasa ameoka moto. Atumia niliona wa mama mathi hato harathiro walienenda mahali wanaenda mama aroga mama roiga kwa Yesu gotire thayo, wanasimama wanasema kwa Yesu hakuna amani. Nimekuja kutangaza mchana hakuna mahali pengine unaweza pata amani isipokuwa kwa Yesu. Kwa Yesu kuna amani, hakuna mahali pengine. Abia mwingine hakuna mahali unaweza pata amani. Muulize mtu akigojeka anakimbilia wapi? Na ukipigwa usiku na kwa Yesu hakuna amani. Na tumia sio maraida magethekaga na wamama wanaiba wakifurahia ate todo ni maratho moriru, kwa sababu kuna ibada ama kuna masomo, kuna mambo waliambiwa kakomera muthenya shema. Tumekuja kuambia leo kwa Yesu kuna amani. Ila mundu gwethayo kwa Yesu. Haleluya. Athuri aria megoko, wazee ambao wako hapa, athuri aria megoko, wazee ambao wako hapa, wale merone motokaguo, na hata mke wako akiwa na akileta shida wakataka kusikia, kimbilia Yesu. Ni agotoma horere kwa Yesu no ngemuhoreria ni muhoreria wa makomberia ko mahoreria. Haleluya, haleluya. Arakehoreria gataru karorete kurikira no mutumia anatuliza mawimbi katika ile ziwa na mwanamke tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sio muriganeti ndoikareta mutumia moge. Mwambie kaa kama mama ambaye ni mwelefu. Mutumia oge. Mama mwingine arahenio akadanganywa. Aratekera akakubali. Ararwo. Aliambiwa gathe mzee nigatha karehe pesa cio. Ndio mzee akifanya kazi analeta yote. Wekera mai maya kirai. Kipia na hii maji uweke kwa kilanga. Weiterera gatawa gaka. Na uweke hii dawa ambayo nimekupatia. Chapa yoka. Mzee akija yoka hii dhambi. Akikuja aoge. Arire
arehaga ciothe atakuwa analeta yote. mutumia ndoro Mwanamke mjinga arathie akaenda arekira mai kirai akaweka maji kwa ile kalai, arekira dawa akaweka ile dawa ile ariganirwo ni kweheria mai, akashindwa na kuondoa maji. ng'ombe ro ina kiugo, ng'ombe yake ikafuja zizi lake, iranywa mai ma wendo, inakuja ng'ombe iranywa mai macio, iragorokio ni wendo, inakuwa wazimu na ile upendo. Hey! Ng'ombe iragoroka atiragorokio niki ni wendo. Mutumia ingira riko, yule mama ng'ombe kaingirania nake, ng'ombe inaingia na yeye oi mariko, akitoka aingira orere, akiingia kwa ikaambia kwa inapandisha mguu. Na na wewe ni ulimo ujinga, ero siongori mali mali ganetia ulimo, abia mtu ujinga mwere wega ulimo, abia ujinga. Arokumia Jehova, amara ni yawasho, mutumia rana tabu ithatu, yule mwanamke akapiga duru tatu, aroiga akasema ino ni nyendire gukira muthuri wakwa, ninalipenda kuliko bwana yangu, bora thiaga guthondeka maeme, kwani ulikuja kutekeleza maji fanya nini? Arogocwo Jehova, asifiwe Yesu. wahenga wabunuasi tige guthondekera mucii, hawezi kutekelezea baba yako. Mutumia uria moge mji ambao ni Yesu ni ule utajengwa na Kristo. No Yesu. Wagaga. Haleluya. Ndirosho muriganetie. Abia aliye karibu na wewe. Matumia aria meguku. Wamama ambao wako hapa. Ugatake kurehera matano ni abunuasi. Mzee hawezi kuleta 500 kwa sababu ya abunuasi. No akurehera matano ni tondu wa Yesu. No alehe amezaleta kwa sababu ya Kristo. Na magana mau matano na gekero. Na ukao kwa 500 kwa furaha. Kwa nini ngiriga amen? Mnabia 5 na Yesu. Amina. Atumia marahe ni ari angi. Wamama wanatakanya wengine. Ati mimi. Ni ndehagirwo. Mimi inaletwa. Ndeaga nganywa. Ninakula yote. Hallelujah. Hallelujah. Katare kwao. Si ni kwao nyumbani. Usiwe uko na ratiba ya kwako. Ndiwe amefanya kwako na yako. Ndoere ucio muriganeti ndotige guikara muturira wewe. Mwambie usikae maisha ya mwingine. Kore ya githe. Rĩu aya athurire. Hawa za. Kamena miaka igana kĩhiko-inĩ. Kwani wana miaka mingapi katika ndoa? Arogocwo Yesu. Asifiwe Yesu. Muthuri na mutumia na ciana inya ti muthuri. Mzee ambaye ako na watoto wanne si ni bwana. Inya. Ni muthuri. Miaka 15 kĩhiko-inĩ ti miaka. Miaka 15 si ni miaka. Ucio muriganetie muthuri waku ndangĩthondekerwo na haha. Mwambie bwana yako asitengenezwe na maturi ariega meguthondekerwo matu-inĩ. Wazee ambao ni wazuri watatengenezwa na Yesu. Tukuga muthenya wao mũthĩ. Na tumekuja kusema leo. Angĩkorwo matu-inĩ nĩ kwama. Kama mbinguni ni kweli. Ngoma nĩ kwama. Na hata kwa shetani ni kweli. Arogocwo Bwana. Asifiwe Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Yesu aliaka lidogosha. Maandiko inasema hivi. Maandiko maroiga. Wakati mmoja. Ihinda rimwe. Mungu akanena na mtumishi wake. Ngai akiaria na ndungata yake. Asaria wa Odedi. Wetagwo Asaria wa Odedi. Akamwambia ya kwamba. Akimwira atiriri. Nenda kwa mfalme anaitwa Asha. Thiĩ kwa muthamaki Asha. Ukamwambia ya kwamba. Were Asha atiriri. Nitakuwa nikikaa na wao. Ati niĩ ndĩraikaraga hamwe na inyuĩ. Wakikubali kukaa nami. Na inyuĩ mwetĩkĩra gũikara nani. Wana wa Yuda. Ciana cia Juda. Walikuwa wamefanya ukatili mbele za Mungu. Nĩmakararĩtie Ngai. Na Mungu akaghadhabika. Nake Ngai akarakario nĩo. Kuna Mungu alitengenezwa na mama ya Asha. Kwĩna Ngai athondeketwo nĩ nyina wa Asha. Jina la mama ya Asha. Rĩtwa rĩa nyina wa Asha. Alikuwa anaitwa Maka. Etagwo Maka. Na alitengeneza miungu. Na nĩatongoretie Ngai ya mũhianano. Ilikuwa inaitwa Ashera. Ĩrĩa yetagwo Ashera. Na siku moja. Na mũthenya ũmwe. Biblia inasema ya kwamba. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mungu akaghadhabika. Ngai akĩrakara. Akamwambia. Akĩmwĩra. Enenda. Thiĩ kwa Juda. Pia mtu wangu. Wera mũndũ wakwa. Nitakaa na wao. Ndĩraikaraga nao. Wakikubali. Metĩkĩra. Kukaa pamoja nao. Na gũikara hamwe nani. Watu wagetithia. Andũ agetithia. Wanataka nasi. Ngai agũikara na ithuĩ. Tukubali. Twetĩkĩra. Kaa na yeye. Gũikara hamwe nake. Atakaa na wewe. Gũikara nawe. Tukubali. Wetĩkĩra. Kaa na yeye. Gũikara nake. Ndangĩhinyĩrĩria. Wetĩkĩra. Asifiwe Yesu. Mũkĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie smile. Mwĩre ũcio ũngĩ theka hana. Mwĩre arĩikaraga nawe. Mwĩre etakaa na wewe. Waikara nake. Ukikaa na yeye. Wamũtiga. Ukimkataa.
onake no arikweherera na yeye atakuondokea. na nikio urona andu matire na thoni Na ndiposa unaona watu hawana haya. arogocwo Jehova. Asifiwe Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Pero cio muriganitie andu matire na thoni. Watu hawana haya na adabu. Nikuri kurakeire kuna siku ile ababazuka. Kuna siku kuri babazuka. Kurakeire kiroko. Mutumia mugima, mama ambaye ni mutumia mugima arakorwo ari uri aciarirwo arakowe biri ai arogocwo Jehova. Asifiwe Yesu. Pero cio muriganitie uri aciarirwo vile alizaliwa ati bafu ibafu kurathia alipatikana si bafu ni mathaa marathirire ni masaa iliisha akamenyete ni gukeire kabla hakujua masaa ni kuwaida tondu ni amenyerire guthiaga utuku mirango-ini kwa sababu amezoea kwenda katika nyumba za wenyewe akihukithagia cioneki akiwa ni mundu wa kuhinga cioneki. Leo siku hii kurakia ikababasuka. Aria maramuonire wenye walimuona maroiga kari nyina ng'ania wanauliza ni fulani agatiwe ani yeye ucio akoragwo e mutungu yeye anakuwa ange maroiga ne nguo i mutungu hania mwingine akasema ni mavazi anakuwa nayo no uria kurare lakini vile kilikuwa niwe ni yeye ero cio muriganitie no turimenya uria wekaga mwambie tutajua chenye unafanya wanaweka watu no tukamenya gukakea mwera wega no kurikea mwambie siku itapambazuka mani ureciria ne thaa 11 utafikiria ni usiku saa 11 biashara ne kinyire upata 6 imefika kayahegeshanie mathaa Mungu abadilisha mawanyakati na bunega thandu itora na watu watapiga sauti ya arogocwo Jehova. Bwana asifiwe. Na muthenya wa umuthi lakini siku ya leo I am here to tell you the truth tukataka kuera mayaga ati Ngai ate kwamba Mungu Ngai ni atuonokagia Mungu anatuokoa Ngai ni aturagia Mungu anadumisha Ngai ni agitagira Mungu analinda Ngai ni amenyagirira Mungu analinda gutire wane mwehoka hakuna naye muamini Mungu anamwacha nimekuja kutangaza muthenya wa umuthi siku hii ya leo muhukia wakioneki wewe bana kataza mmoja wako endelea kufunga zake wenyewe wewe unaenda uchi usiku enda tu na umenye atere lakini ujue kwamba Biblia inasema Mungu hadhihakiwi chochote mwanadamu hupanda yeye hufuna. Rocio muriganitie kiria kihandagwo mwambie chenye unapanda mane kigethagwo mtu hufuna. Jina la Bwana wetu Bwana asifiwe sana. Wewe nyororie kihonoko tu, wewe dhihaki tu wokovu, wewe tunyororie tu, endelea kudhihaki tu wenye wameokoka, wewe nyororie honoki tu, endelea kudhihaki wenye wameokoka. Na muthenya umwe lakini siku moja mchungaji Ngai ni arerekereria Mungu ataachilia wale wega neema ya Mungu juu ya maisha yetu. Wewe nyororie andu tu, wewe wadhihaki tu watu. Kule maroigira gutire Ngai, kuna wengine walisema hakuna Mungu. Kule maretire Jesu kiheke ya Maria, mwingine wakasema nile kijana ya Maria. Na tutire na thina, hatuna shida. No koro wamenya, lakini kama unaweza mende muthamaki witu ureta kihi, yeye ni mfalme wa wafalme, mfalme wetu. Arogocwo Jehova. Asifiwe Yesu. Jina la Bwana wetu leto lake rogoshwo. Na ndongemutaukwo na huwezi muelewa utari wa mumenya kama hujaingia ndani yake. Ndongemenya wega wake huwezi oja utari waingira thiini wake kama hujaingia ndani yake. Hallelujah. Asifiwe Yesu. Tori ucio muriganitie atiriri, uliza aliye karibu na wewe kweli kihi mulie uguo, muulize hii kipi, hii kijana hii inaitwa Karasuna ainuliwe Mwokozi. Mwathani agocwo. Tamujurerie wega atiriri, muulize kihiri hii kijana hii no gikigia andu ayothe me guku, inaweza pata hao wote ambao wako hapa. Na mundu ageta muthamaki witu kihi, anamuita mfalme wa falme kipi, mwita andu wewe maduri na munyaka, huna munyaka wetu, unless you repent your sin, nduri na bahati, unless you return to God, mwaginya hindi uri shoka no shokerere Ngai. Kirikano kiuga andu akwa moraga, Biblia inasema watu wangu wanapotea ama arogocwo Mwathani. Bwana asifiwe. Jina la Bwana wetu litukuzwe. Muthenya umwe siku moja ni arionania atajidhihirisha kwako. Ona Elija akiriho, si hata Elia alikuwa pale,
Si Elia alikuwa amedhihakiwa. Akira Ahabu na nabii Abali. Akamwambia Ahabu na manabii wa Baali. Wacha tupae katika Karmeli. Na mtujue Mungu wa kweli ni nani. Na walipopanda juu ya mlima wa Karmeli, Mungu wa kweli akajidhihirisha. Na hata leo tutajua. Mwambie tutaelewa na tutajua. Nasema wapendwa, tutajua. Tutajua Mungu wa kweli ni nani. Kwa sababu siku moja atadhihirisha kwetu. Ainuliwe Mwokozi. Arogoswe Yesu. Jina la Bwana wetu litukuzwe. Letu lake lirogoswe. Tena kugatiriri. Nataka kusema. Tarudikwato madhama hiki. Kwa sababu sikupewa wakati mwingi. Tena kugo. Nataka kusema hivi. Kaheka mwakale kilio. Kijana mmoja alifanya hivi. Karanyurulia ithe. Anadhihaki baba yake. Karamuria liwe fafari. Anamuuliza na wewe dadi. Turaga ugaga we muhonoku. Unasema baba umeokoka. Onokio wako kale wa elimu. Wokovu wako kwani ni watu wajinga? Onokio wako kayo hana ate. Kwani wokovu wako ni wa namna gani? Kai wako hana ate. Kwani Mungu wako ako aje? Tondu no mathina goko. Kwa sababu hapa tuko na shida. Na ujiraga Ngai wako alio muo. Na unaniambia Mungu wako ako uhai. Muthuri akeigua. Yule bwana akasikia. Amepitia aibu. Akemenya leo. Akajua leo. Ngai ni hakwa we ona. Ni kwangu Baba, sasa ujidhihirishe kwangu. Ngai aregererwo ni okaga. Mungu akitumainiwa na mwanadamu anakuja. Praise the Lord. Tunasema Ngai muthuri ucio roiga riu. Yule mzee akasema, giconoko gikijaura. Baba aniondolei aibu. Arara morwe thie. Akamwambia kijana yake, enda ulale. Rucini ne tukonana. Kesho asubuhi nigetha nguonie Ngai wako uria hana. Nitakuonyesha vile Mungu wangu alivyo. Utuko gatagati. Akiwa usiku wa manane. Mungu akampatia ufunuo. Aramwira ukira wae muruguo. Akamwambia chukua kijana yako. Omutware nginya haria ngukwira. Mpeleke mpaka mahali nitakuagiza. Arokira na muru aramwira weharirie wega. Akamwambia kijana yake amka na twende. Tondu ndirenda gugutwara. Kwa sababu kuna mahali nataka kupeleka. Nigetha ukamenye Ngai wako uria hana. Na ili ukaelewe na Mungu wangu vile alivyo. Marakiumagara. Wakaandamana pamoja na kijana. Marathie. Wakaenda. Marakinya kiharo-ini kimwe kia ndege. Wakafika katika uwanja wa ndege. Wathani aramwira hold on. Mungu akamwambia sasa nyama. Sasa tulia sasa. Ngukuhe hotani. Nitakupatia ushindi. Gutire waneregerera Ngai uhotagwo. Hakuna mwenye matumainia Mungu anashindwa. Aramutwara kiharo-ini. Akampeleka kwa uwanja. Aramwira leo uthikiririe. Akamwambia kijana sasa sikiza. Uthikiririe my command. Sasa sikiza vile nitakuagiza. Ila nitakwambia. Thikiririe ule akugwatha. Wewe utekeleze wajibu wako. Wewe kile akugwatha. Na Mungu akampa mashauri. Na Ngai yake muhe maundu. Akimwira aramurugu atiriri. Akamwambia mwambie kijana yako. Cothereria ndege iria. Angalia ile ndege. Agikora ndege yeharagiririo. Nigetha thie bururi wa kuraihu. Ikawa ni wakati ndege ako pale anajiandaa kutoa diende katika nchi nyingine. Andu makiambiriria kuingira ndege. Watu wakaanza kuingia ile ndege. Makiingira ndege. Wakaingia kwa ile ndege. Mwanake akirogama. Kijana akasimama. Akiuga agethekerera hivi. Akafurahia akiangalia baba yake akamcheka. Akamwambia baba, ndamaka. Nimeogopa. Angikoro Ngai waku ni ndege. Kama Mungu wako ni ndege. Akamwira hondo. Akamwambia pumzia horera. Ona ndiye ndirenda gukwira we utari wetikia na kore Ngai hondo. Hata wewe wacha uje. Tondu muthenya umwe ni uri. Kwa sababu siku moja utajua ako. Arogocwo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Agikihorera. Akatulia kijana. Ndege ikiingirwo. Watu wakaingia kwa ndege. Ndege ikiingirwo. Watu wakaingia. Ikiingirwo ni andu 2,500. Watu 2,500 wakaingia kwa ile ndege. Akiulio ndege ile no ameona. Akaulizwa kijana, na umeona hiyo ndege? Akiuga akasema nimeona. Hana atia. Iko aje? Akimwira nene na muno. Akasema ni kitu kubwa. Ainuliwe Mwokozi. Amen. Rosho muriganitie Ngai witu ni munana muno. Mwambie alika Mungu wetu ni mkubwa. Mungu wetu ni mkubwa na ni mkuu sana. Ndege ile yajiririe. Wakati ndege ilianza kutua, ikiambiriria kuboka, ikaanza kupaa juu. Uria yathiaga na iguru, vile ilikuwa inapanda juu, ndio yanyihaga, ndio ilikuwa inakuwa nyepesi. Ni waragia muri atiriri, anauliza kijana, ndege ile hana atia, ile ndege unaionaje? Akamwira ni kanini muno. Akapena ile ndege ni kitu kidogo sana. Na wakati ilikuwa hapa chini, nene muno, ilikuwa kitu kubwa sana. Akamwira
thikiriria murio akamwambia sasa sikiza kijana yangu, uri urakuhereria Ngai wakati unapomkaribia Mungu niguo wonaga unene wake, ndio unapata kuona ukuu wake. Ucio muriganĩtie uri urakuhereria Ngai niguo wonaga unene wake. Wakati unakaribia Mungu ndio unaona ukuu wake. Uri uramuraihereria wakati unakaa mbali na yeye ndũngĩona ũtugi wake, huwezi ona ukuu na neema yake, tondũ arĩa mamuonaga, kwa sababu wenye wanamuona nĩ arĩa mamũkuhagĩrĩria, ni wenye wanamkaribia. Na kuoguo rĩ, na kwa hivyo tũgatũtishe, usitutishe, tondũ kĩrĩa ũraria ũhoro wake ndũrĩ thĩinĩ wake, kwa sababu chenye unaongea huko ndani yake, kĩrĩa ũraria ũhoro wake chenye unaongea thĩinĩ wake huko ndani yake ya hiyo unanena, arĩa me thĩinĩ wake wenye wako ndani ya kile Pastor Kimani na Pastor Peter, Pastor Kimani na Pastor Peter wangekwĩra unene wa Ngai, tunaweza kuambia ukweli wa Mungu, wewe huwezi elewa Ngai nĩ kĩriga ndũngĩmũmenya ũtangĩingĩra thĩinĩ wake, huwezi muelewa, huwezi muelewa, ndũmũnjĩrĩre wega ndũngĩelewa, huwezi muelewa. Na kuoguo ngĩigua mũndũ akiuga, na kwa hivyo ukisikia mtu akisema gũtirĩ Ngai, ya kwamba hakuna Mungu, Biblia yugaga, Biblia inasema Zaburi 14 Psalms 14 matarĩ mbuguĩro wenye ambao moigaga na ngoro gũtirĩ Ngai, wanasema kwa mioyo yao hakuna Mungu, ũngĩmaiguithia na hata ukiongea na wao hawezi mjua unless mpaka they came near to him, wamkaribie yeye. Shukaga gũtirĩ Ngai mũndũ mũkĩgu na wewe tulimwaliwa Mwokozi mwathani agocwo, na nĩtugĩte o, na tumesema hivi tutigwĩtĩkĩria Ngai acambio, hatutakubali Mungu na adhihakiwe na watu tukiwa hai. Kama kuna mtu hapa kama sisi aseme amina. Wenye ambao hawasikii kama sisi wasiseme, kwa sababu Mungu hatadhihakiwa tukiwa uhai. Tutaongea juu yake mambo yake usiku, tunaongea mchana jua ikiwa juu, tukiwa na pesa tukiwa hatuna, tuitoga tukiwa tumefinyiliwa, economy ikiwa chini, awe Mungu. Hallelujah. Magoti maige hata kuwe na mambo ya Mungu awe Mungu na hata badilika. Arokumio Yesu asifiwe Mwokozi. Ukijirira sio muliganete leo abia ali na wewe matuinde kwama ni kweli ni kule mbona ni kule kwa matuine na ngikoro ndaretekia, na kama haamini twarikia oke oria kiuria, tukimaliza akuja aulize swali tumutaririe, tumwambie Bwana asifiwe, mwathani agocwo. Ndiraiguire mundu ungi, nilisikia mtu mwingine okita kuria hunjagia kanitha, akikuja aliingia mahali na ubili pale agoka koiga ndoka, akakuja na akasema nimekuja tondu nindamuheire mutumia na ciana, kwa sababu niliwapea mke wangu na watoto. Ndiratheka nikafurahia, ararigwo nikigeathekia, anashindwa mchungaji ametaka kwa nini? Ngikoro ni watu haire moyo wainokie, nikamwambia kama ni wewe ulitupea chukua uende naye nyumbani. Onokio tu watumia na ciana, huu wokovu si wa mama na watoto, onokio na wito, huu wokovu ni wetu sisi na wasichana na bwana zetu na watoto wetu na wake zetu. Onokio yu ata nasema waende nyumbani, nasema huwezi watoa kanisani. Bwana asifiwe. Ukisimama kwa Mungu vizuri huwezi tolewa. Kuna mtu na hata wakichinja wakiwa wapi hutatoka, kwa sababu unajua kuna dhabihu ya Yesu Kristo ulitolewa msalabani na hutaogopa. Wacha niseme sasa, huyu ufalme ni watu wa gani? Ndio nimalizie one thing, odo wa mbere othiagwo ni aria maucaragia ufalme, watu wanaingia wenye ukejera ucio muriganetie caria uthamaki uyu, mwambie tafuta ufalme huu. Reka itwaranirie, njirira ucio muriganetie caria uthamaki uyu, mwambie na utafute ufalme huu wa mbinguni, na ucaria na ukitafuta nĩũkũwamũkĩra, utaupata. Arokumio Yesu, Bwana na asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Undu wa keri, jambo la pili, uthamaki uyu thiagwo ni aria mawethureire, huu ufalme wenye wanaingia ni wenye wamechagua, tondu ndũngĩtungatĩra thamaki eri, kwa sababu eti watumikia wa viongozi wa jamaa, ndũngĩtungatĩra Ngai, huwezi mtumikie Mungu tungatĩre ngoma na mtumikie shetani. Atumia mothe ndire mwana wanyu, wamama leo siko upande wenu,
Mutumia arahenirie muthuri wake. Mwanamke mmoja alimdanganya bwana yake. Na ti hadithi. Si mambo ya hadithi ya hadithi, si mambo ya hadithi. Ndio kule. Ni jambo ambalo liko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Arathie hando hamwe. Akaenda mahali. Arerwo nigetha gwaku guikare. Akwambia ndio mambo yako yawe sawa. Wagereirwo ni kuruta kina na kina na kina. Unastahili kutoa hiki na hiki na hiki. Na arathie aracaria. Na akatafuta. Na atumia aria moe indo ni ciao. Na wale wa mama wanajua mali ni yao. Te ciakwa ni ciakwa. Ati yangu ni yangu. Ciaku ni citu. Yako ni yetu. Na ucio wera gwoguo. Ciakwa ni ciakwa. Atumia acio me thina pastors. Hao wako na shida. Arathi aragora. Anaenda ananunua. Muthenya umwe muthuri akihurirwo thimu. Siku moja bwana yake akapata simu. Akirwo mutumia waku arathi kurutirwo igongona hana. Akaambiwa na mke wako kuna madhabihu inafanywa mahali. Jabe kimenya ndigukuma. Jaba mzee akajua sitaongea na ndikuruta rwara na sitaleta maneno. Ari ithe witũ mwathani arogocwo. Ona wona gwikuhoreru. Hata ukiona mambo imetulia, ukamenyaga ni muruthi wina guo nyumba. Najua kuna ni shimba ako kwa sababu. Ni Ngai uhoreretie. Ni Mungu amemfanya atulie. Ainuliwe mwokozi. Mwathani agoshwa. Muthuri aramenya riu we. Mzee akajua. Akimuria riu ri. Kanitha kuu urathi kai tutangigithie nawe. Sile kanisa unaenda situende leo na wewe. Akimwira sha. Akasema hapana. Kuu ni githomo gia atumia. Hiyo ni ibada ya wamama, hatutaki wazee hapo. Na thuri na wazee matirathi hawaendi kwa hiyo ibada. Eterera rĩrĩa tũrĩtwo kaponi. Wewe ngojea ya kaponi nitakwambia twende. Athuri mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Eterera rĩrĩa kapo ĩrĩkinya. Ngojea wakati wa kapo mtaenda wote. Ndio menya kile atumia mathiaga gwika. Utajua chenye wanaenda kufanya wakati ambao hauko. Arathie akaenda. Muthuri arahurirwo thimu arerwo nĩ hĩndĩ akinya. Bwana akaambiwa na amefika sasa. Aroya gari Ngai na mũrathimĩte. Akachukua gari yake Mungu anambariki. Ararugamia gari hau. Akaenda akasimamisha ile gari pale. Araingira. Akaingia. Bwana asifiwe. Tori ucio mũriganĩte ũreciria atĩa? Mwamulize unafikiria wewe yathiri atia we? Muulize unafikiria ilienda aje? Agikinya. Alipofika matha arakora mutumia wake, anapata yule mke wake uliokire theno vile alikuja niguo ari katika dunia hii, na arĩa mararuta igongona ti atumia, na wenye wanatoa hii dhabihu natikia Johana Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Mwathani agocwo. Aroiga akauliza, reke ndionere, wacha nione muthenya farigisi kwa macho yangu mchana. Aramwita, anamuita mke wake, aramwira mwana wa ithe witu, akimwira dada, geke nikio githomo gia atumia. Hii ndio ibada ya wamama. Twarithia, endelea, nitukuonana hwaini, tutaonana jioni. Tagaruke ucio muriganite mwire no uri twarithia muonane hwaini. Mwambie ibada maliza, jioni tutapatana. Mwambie wewe endelea na ibada. Ainoliwa mwokozi. Mwathani agocwo. Toiga tutiga gucambithio honokio. Tusifanye ya tera mutumia ucio muhonoku tiga gucambithio honokio. Mwambie usifanye AIBKG. Ngoro uria jiwe wa Jesu ikara we wa Jesu. Kama ni wa Yesu kaa ukiwa Yesu. Geke turoiga na uhakika. Tunanena kwa uhakika. Ngoro we wa thiini. Kama wewe ni wa ndani ya Kristo. Usikae kama Ndarenda shuherera. Hataki watu wa kushikilia chuma. Ndo maigirete thiini. Anataka watu wanaoingia ndani. Uthamaki uyu. Huu falme. Uthiago. Watu ni wale wamechagua. Uthamaki uyu uthiago. Huu falme. Ni aria mari aguo. Ni wale ambao wamechaguliwa. Unaenda. Ni aria megwateire. Na wale wameukamata. Ngai aromurathima. Mungu awabariki sana. Tumpigie makofi tukaribishe. Barikiwe sana pastor. Amen. Situpigie mnenaji wa neno makofi mazuri. Kama umebarikiwa si useme amen. Wale wako pande hii kama umebarikiwa sema amen. Barikiwe sana. Wakati huu tunaendelea vizuri, na kwa sababu ya wakati tunataka kuingia katika hali ya kuombea familia.
na ili tuelekee katika kaburini, na inajua Bwana atatubariki. Bwana asifiwe. Ninauliza familia yote wafike hapa ili tuweze kuomba, na ninajua Bwana atatubariki. Watoto wote wale wamesaliwa hapa, wale walikuwa na muita auntie au wote, familia yote wafike. Na hii dhabihu ya familia ni ya maana sana. Wale walikuwa na muita mpaka shushu, wale walikuwa na muita maito mara ya pili, wafike hapa. Dhabihu ni ya maana sana. Hii ndio inafanya watu watengane kabisa, kwa sababu Mungu wetu anapochukua maisha ya mtu anamtenganisha na wale walio hai, na hakuna uhusiano tena. Siku hizi kumekuwa na mambo mengi sana, watu wanasema wanatokewa na waliokufa. Ukiona umetokewa na mtu aliyekufa, ujue hiyo siye huyo ametoka. Hiyo ni pepo imekutokea, kwa sababu hakuna aliyekufa anaweza kurudi. Na ndio maana tunataka kuombea familia. Ciana cianyu cieko musicire ciuke. Watoto wenu kama wako wafike. Naomba wachungaji tusimame ili tuweze kuombea hii familia na tuiweke mikononi mwa Bwana. Na sioni watu wa hii familia kabisa. Turaiga andu a family agide mona kuria kianda andu a family no turahoera ndona andu me kuria kianda family. Watu wa familia hii wako wapi? Tunaomba familia wakaribie tuweze kuomba. Andu a family ala me kuria fara ndiramona ingi me barabara-ini please. Tukwiririe ihinda rĩrĩ rĩega mũno rĩa mahoya tuhoere family ndiramona magĩũka reke moke. Ni jambo la muhimu sana kuja kuombewa. Nĩ ũndũ wa bata mũno andũ gũkorwo mena hamwe mahoya-inĩ, kwa sababu mkikubali huyu Mungu ndiye atawasaidia. Tondũ twetĩkĩra Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũteithia. Tunaweza kumkataa, no turegane nake, lakini najua jambo la mara ya mwisho, no nĩnjũĩ mũthenya ũmwe wa mũthia mtamtafuta huyu Mungu. Ngai ũyũ no mwaka ũkamũcaria. Mama yenu na susu yenu alimtumainia Mungu. Mamu wanyu susu wanyu nĩ arehokete Ngai ũyũ na alimsaidia, na Ngai ũcio nĩ amũteithĩtie nginya hau. Naomba wachungaji wasunguke, wengine wasimame pale, no njũria tungatĩri marũgame moe moko mona igũrũ hapa, marũgame hau ũguo mamoe moko mathiũrũrũke andũ acio. Mikono yetu nĩ tũtukua moko maitũ tũmaroretie gwĩ family ĩno, na tuondoe kila laana na nguvu zote za kusimu, na twerume na twehererie maũndũ mothe marĩa mangĩthiũrũkia andũ aya maimĩte kũrĩ arĩa makomete, na tuweze kuomba Bwana aweze kupeana neema katika hii familia. Twalie Ngai aheane wega wake kũrĩ family ĩno, kwa sababu hii familia Bwana ataipeleka bali. Tondũ family ĩno Ngai nĩekũmĩtwara kũnene. Na kama kuna roho unatawala hapa, Mungu ataukemea. Na ĩkorwo roho ũngĩkorwo ũkĩaria gũkũ Mwathani aũkanie. Maana tuna imani ya Mungu kwamba Mungu anatenda mambo makubwa. Nĩ tondũ tuna wĩtĩkio wa Ngai atĩ kwĩna ũndũ mũnene Mwathani areka. Tunataka kutolea hii familia dhabihu moja ya kutosha. Kũrutĩra family igongona rĩmwe rĩa Ngai rĩrĩa rĩkũigana. Kwa sababu wakati tumetolea familia dhabihu, rĩrĩa twahoera andũ a Ngai, rĩrĩa twahoera family nĩ twamahoera tuta igongona rĩa kũmahoera. Wengine wale wamegonjeka kwa muda mrefu wanapata uponyaji. Angĩ mana roa matukũ maingĩ Ngai nĩ atũmaga mahone. Na ninajua Bwana atatenda mambo makubwa. Na ndetĩkia ũmũthĩ hena ũndũ Ngai egwĩka wa mwanya. Tutaongozwa na mchungaji, tũgũtongorio nĩ mũtungatĩri katika hali ya kuombea familia. Handũ ha kwenda family. Wachungaji wale wengine tutainua mikono yetu. Atungatĩri acio angĩ tũkuoya moko maitũ na igũrũ. Asante. Nĩgetha tuinue hiyo mikono hivyo, tunaweza kunena jambo kwa sababu ya familia hii. In the name of Jesus Christ, Lord, we give you praise. Oh, hallelujah. Bwana wa majeshi, tunakushukuru mchana wa leo tunapoinua jamii hii mkononi mwako. Bwana, wewe ndio Mungu mkuu, wewe ndio tegemeo na wewe ndio tunatazamia. Na tusema Bwana, jamii hii tunaikabidhi mikononi mwako, tukiwafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Tunainuka kinyume cha maroho ambayo yanaweza kuwafuata, na tunatangaza ya kwamba maroho hayo hayatawafuata. Maana unasema hakuna uhusiano kati ya wafu na walio hai. Na leo tunataka kuwatenganisha na roho ambaye yule ameondoka, kwamba hata watokea usiku. Bwana wa majeshi, tunatangaza kwamba
kwamba kutakuwa na utulivu kwa watoto, kutakuwa na utulivu kwa dada zake na ndugu zake, kutakuwa na utulivu kwa kila mmoja ambaye ameitanishwa na Jeni katika jina la Yesu. Bwana, nyosha mkono wako juu ya hao, tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo, tunawazingira kwa moto wa Roho Mtakatifu na kutangaza ya kwamba wewe ndio Baba wa faraja. Utawafariji Bwana, utawapatia amani. Yesu ukasema kwamba amani yangu si kama ile ya ulimwengu. Bwana, amani yako inazidi kupita kuelewa kwa wanadamu, na ndio hii amani ya Yesu Kristo tunanena juu ya hii familia Bwana. Ukafunike kila mmoja kwa damu ya Yesu Kristo, ukatulize kila mmoja Bwana wa majeshi. Na ninatangaza siku ya leo kwamba yeyote ambaye ni wa uzao wa Jeni ambaye hajajuana na wewe Bwana, tunatangaza leo ukamfikie Bwana. Tisama wamesikia neno lako, hiyo neno likawafikie Bwana, na wana wa majeshi Roho wako akawasawishi wakaweze kutubu dhambi zao, na Bwana wa majeshi kutoa maisha yao kwako. Tunatangaza ya kwamba mbegu ya uokovu iliyokuwa ndani ya Jeni Bwana wa majeshi haitapotea. Yehova Mungu aishiye milele, wote ambao ni wa uzao wao watakuja kwa Kristo na kuingia Bwana kwa ufalme wako. Na Bwana, katika boma hii tunatangaza amani, tunatangaza utulivu. Bwana, malaika wako wakakite kambi katika boma hii na kuleta amani Bwana. Tunatangaza ya kwamba jamii hii imebarikiwa. Bwana wa majeshi, watoto wake wamebarikiwa, wajukuu wamebarikiwa, na hata vitukuu vimebarikiwa. Ndugu zake na dada zake wamebarikiwa. Tunatangaza ya kwamba Bwana, wewe ndio mlinzi, wewe ndio kimbilio. Mungu ashemelele kama vile unavyosema kwamba utatuhifadhi Bwana. Naomba ya kwamba Bwana utaenda kuhifadhi kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaweza yote. Wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo. King of glory, I cover each and every person with the blood of Jesus Christ, and I speak divine visitation, not works of darkness, but Lord, your Holy Spirit shall take care of them, Lord. Your mighty hand of favor shall be upon them, Lord, and every evil spirit that may be raised against the family shall not succeed in the name of Jesus Christ. I declare no weapon raised against him shall prosper in the name of Jesus Christ. Hakuna silaha inayoinuliwa kinyume cha familia hii itakayefaulu. Familia hii imelindwa na Kristo. Familia hii iko na utulivu. Familia hii utaiongoza katika jina la Yesu. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana familia na watende mema katika jina la Yesu. Wakati huu nataka kuwapeana kama wa mtu ambaye atarudisha shukrani, na tutampa dakika kidogo sana tafadhali, kwa sababu ya wakati, maana sasa tunaelekea kule na inajua Bwana atatubariki. Mushokia wa gatho uria gucokagia gatho Jeni Muthoni ugucokagia gatho akwi ndagiuke niwe tuhete kanya kau. Jeni Muthoni ugucokagia gatho, karibu sana. Nĩ nyenda Ngai igũrũ rĩa kũhonokia. Mwathani Jesu nĩ gĩkeno gĩakwa nĩ tondũ nĩ amenyithirie kwĩ muoyo na mwaki. Ngĩthurĩra muoyo ngĩtuĩka wa muoyo-inĩ. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka, na nĩ ndĩraigua ngĩkena mũno nĩ tondũ ũguo mũkĩte Jeni nĩ atũmanĩte, na nĩ ndĩraigua gũkena nĩ tondũ nĩ ndĩramenya atĩ nĩ atũnganĩte na Mwathani. Nĩ arokĩte ta kiumia kĩmwe kĩa igĩrĩ nĩguo arahurũkire. Aroka gwitũ na tũraria ciugo njega, ciugo njega. Ingiuga nĩ ciugo cia kũrathimana, na ndĩraigua mũndũ ũkenete nĩ tondũ nĩ gũka arokĩte gũtugĩra ũhoro no ithuĩ tũtiramenyaga. Rĩu nĩ arathire mwega, mwana witũ nĩ athiĩ ũhoro nĩ tondũ arathire kwa Ngai. Ngai amũrathime. Ndĩrenda gũcokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa andũ a itũũra rĩrĩ. Nĩ mekĩte wega nĩ tondũ ithuĩ tũtarĩ kuo mararĩ kuo, na nĩo maranyitĩrĩire itũũra mũtumia ũyũ witũ, nĩo moĩ wega wake,
nĩ tondũ ndaigua wega wakĩo kĩganwo, na tondũ Ngai endaga kĩndũ kĩega nĩkĩo arakuire mwana ũyũ witũ. Ngai ũromũiga handũ hega matu-inĩ. Ndĩrenda kuga ũũ, ndĩrenda gũcokia ngatho, o ngatho kũrĩ mũndũ wothe ũkĩte gĩikaro gĩkĩ. Njokeria hunjia ngatho nĩ tondũ woguo maranyitĩrĩire mwana ũyũ witũ kũu kwa Ngai. Nĩ tondũ kũu nĩ kwa Ngai, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maramũtungataga nĩgetha akona muoyo na ũthamaki wa gũtũũra. Ahunjia mũrathimwo nĩ Ngai. Rĩu ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũcokeria mũndũ wothe ũkinyĩte gĩikaro gĩkĩ. Twĩna mũirĩtu witũ umĩte mũrĩmo ũyũ gwĩtwo Wairimũ. Nĩ wendo mũnene nĩ tondũ nĩ angĩramũthinĩkanirie auge ndegũka, na rĩu nĩ arokire gĩikaro gĩkĩ. Ndĩrenda kuga Wairimũ ũrathimwo nĩ Ngai na wĩikario nĩ Ngai na ũmenyagĩrĩrwo nĩwe. Ndĩrenda gũcokeria andũ aya othe ngatho tondũ ndahota kũmagweta na marĩtwa ndĩmagwete no hoteke. Ndĩrenda kuga andũ othe marathimwo nĩ Ngai, arĩa tumĩte Kĩnjabi, arĩa maumĩte Maĩ Mahiũ, arĩa maumĩte Naikuru, he mwanake wakwa umĩte Nyahururu na mũirĩtu. Ndĩrenda kũmera nao Ngai amarathime. Tũrathimwo tũrĩ ithuothe na tũtũre kwa Ngai tondũ nĩkuo kũrĩ gĩkeno. Rekei njuge kaũndũ kanini onokorwo nĩ ngatho ngũcokagia. Ndĩrenda kuga ciana citũ, ciana cia mũciĩ ũyũ, mũgĩe na wendani ũtahana wendani. Nĩ tondũ mwendana nĩ mũkũhota gũthiĩ haraihu. Mwendana nĩ mũkũhota ona gũtungata ciana iria mũhetwo. Kwoguo mwendane mũndũ mũnene na mũnyinyi nĩgetha mũkona wa Maina. Mũkamuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio wanyu ũrĩa mũgũkorwo mwĩnaguo. Mwende Ngai nĩ tondũ kwa Ngai nokuo kũrĩ indo njega. Mwahoya kĩrĩra kwĩ Ngai gũtirĩ thĩna mũkuona. No mwahoya kĩrĩra kwĩ mũndũ maũndũ no gũthũka megũthũ. Mũhunjia nĩguo. Mũhoe kĩrĩra kwĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrathimanaga na nĩwe wĩkanaga wega na kũu nĩkuo kũrĩ indo ciothe. Ngauga atĩrĩrĩ, mũikario nĩ Thaburi 121 atĩ ũteithio waku ũngiuma naku, ũngiuma kwĩ Jehova Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Gũtirĩ kũngĩ mũngĩona ũteithio tiga muonire kũu. Mũikario nĩ Ngai, mũmenyererwo na mũgitĩrwo. Thengio, ndigũthiĩ na mbere na ndauga andũ othe marathimwo. Mũndũ wĩkĩte ũndũ gĩikaro gĩkĩ arathimwo nĩ Ngai. Mũndũ hoaire gĩikaro gĩkĩ arathimwo nĩ Ngai. Ngai nginyie hau nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani agocwo. Tikũrĩa maitũ rũhĩrĩ wega nĩ atũcokeria ngatho. Ona ũrahũra ũngĩrwo ũcokie ngatho nĩ ũngĩhota gũcokia. Na ũracokia wega. Koguo nĩ wega gũkenera maitũ nĩ acokia ngatho na njĩra njega. O ndigwĩte mũndũ ũracokeria andũ ake ngatho. Naigua andũ ake Nyahururu, andũ a Nyahururu Ngai aromũrathima. Na ndiĩ ndaigua ũguo. Na ndaigua maitũ nĩ mũndũ mwega nĩ arikana nginya andũ ake. Maimire Nyahururu Ngai amaririkane. Thengio nĩ wega andũ kwaranĩria tondũ nĩ kũrĩkia twarĩkia igongona. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩrĩte. Ũndũ ũtigarĩrĩte nĩ atĩ twarĩkia harĩa nĩguo tũracemecana atungatĩri mekũingĩra gũkũ kwa ithe wa mbũi mekwenda gacĩra ke haha mũciĩ wĩ haha nĩkuo mũgũtonya atungatĩri othe mekũhurũka nĩkuo mekũherwo irio tũgũkũ mũciĩ tũhetwo kĩndũ gĩa kũrĩa kwa andũ matikainũke matarĩte. Atungatĩri othe megũtonya ithe wa mbũi. Andũ a committee megũthiĩ kwa nyina wa Kariũki. Neighbor haha mũciĩ ũyũ waimara habara mũciĩ ũyũ hau nĩgetha makĩrĩkie maũndũ marĩa matũkorwo tuonamo. Andũ a committee tũtongoretio nĩ wa batha harĩa na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe. Andũ a committee megũthiĩ harĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩngwenda kũhoya ũrĩa twĩte mwarĩ wa ithe witũ mwatũhoera irio na ndahoya ta mũtungatĩri andũ matikarĩe irio tũtarĩkĩtie gwĩka atĩa. Nĩmũrarĩaga tũtikambe kũheo irio ibangagwo na ihoerwo no twambe tũrĩkie wĩra harĩa. Twarĩkia wĩra andũ moke meke atĩa marĩ irio. Na koguo nĩ ngũhoya arĩa mena mũbango ũcio wa irio nĩ ngwĩta mũtumia ũmwe oke ahoere haha nĩgetha twarĩkia tũnengere tongoria gũthiĩ harĩa irima-inĩ
ahoera irio twarikia haria to nginya ngatho tucokeirio no kurikia tukurikia kuo niguo ndakuria andu acio ariko mundu moke atuhoe ahoere na ti kuhoya ni gucokia ngatho tondu kuhoya ni ugicaria ithe tutinengeretwo kuo ni gucokia ngatho to cieho kuo ni nguhoya umwe agiuke thengio mwarabiri turoka haha thengio agicokia ngatho to twina cio nigetha tuthie hari rimaini. Ndimugeithie thiini wa ritwa ria Mwathani muriega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Aha maritwa makwa njitagwo Margaret Migici. Jesu rari ni turi ndugu. Areke ituhoe ni undu wa irio. Ni thengio ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo. Baba mwega ni turagucokeria ngatho mathaa na mahinda-ini maya Mwathani. Ni tuonete guoko gwaku Baba, ni ucoranite na ithuĩ Mwathani kuma o ruciini. Ritwa riaku rirogocwo. Muthingu nduri uratutiganiria no ukoretwo wi hamwe na ithuĩ. Ritwa riaku rirogocwo. Mwathani twarikiririo wega ni tondu wi Ngai mwega, wi Ngai mwihokeku na wi Ngai uirwo ni tha nyingi. Ritwa riaku rirogocwo. Mwathani mahinda-ini maya twina kindu tungiria ona tunginyua. Baba mwega ni cia kuguna mĩĩrĩ ĩno itũ ni tondu cia kiroho Mwathani ni tuhetwo ni ndungata ciaku. Ritwa riaku rirogocwo. Mwathani ni kuri matari na kindu mangiria ona ni kuri matari na kindu manginyua. Muthingu twakuhoya kumahe ni tondu ni wagiriire. Ritwa riaku rirogocwo. Twagucokeria ngatho na macio manyinyi ni undu wa wega waku ona wa Mũrũgwo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Okay, tunaenda na sasa wakati umefika wa kupeleka kupumzisha mwili wa dada yetu, na sasa tutasimama zote ili tuweze kuenda katika kaburini. Kwa hivyo nitaomba tusimame zote, taomba tusimame wote, na ninajua Bwana atatubariki na atatutendea mema katika jina la Yesu. Wamama wa kanisa watachukua hii jeneza wakisaidiwa na wazee wale wako na nguvu. Tutateremsha mwili huu pale, lakini wachungaji ndio watakuwa mbele, wafuatwe na watu wa familia, wafuatwe na saduku, na watu wa familia wafuate saduku, na pia Yao
Watu wa kanisa wanaweza chukua kutoka hapo sasa, wale wako karibu, ili tufanye haraka haraka na Mungu atatusaidia. Tusaidiane na watu wa kanisa, wasaidiane na watu wa familia. Ingieni tu, badilisheni tu pole pole. Mshike, kila mtu ashike mahali. Andu akanitha manyiteithania hau kunyita mwiri ucio wa maitu. Yes. Aliu no moke ukaire. Uje sasa. Aria mekubora ate Jesu le mwathani taoria metoro aibe yaga imwe na ure tondone koria tokoda kuona mouthia mutokoda nako yaga imwe na ure wasaidiane hapa sasa, wamama wasaidie wamama kuwekelea wazee ambao wako na nguvu wasaidia ya mama sasa. Wazee ambao wako na nguvu wasaidia wamama kuwekelea. Saidiane, tusaidiane. Katika kitabu cha 1 Thessalonians chapter 4 verse 13, hii ni maneno ilinenwa ili iwe inanenewa watu ambayo wameachwa na mmoja wao. Maandiko inasema, ndugu, tunataka mjue ukweli kuhusu wale ambao wamekwisha fariki dunia, ili msipatwe na usuni kama wale wengine wasio na tumaini. Sisi tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, na hivyo pamoja na hivyo sisi tuamini kwamba Mungu aliwaleta pamoja na yeye wale wote ambao wamefariki wakisha wakiwa wameamini. Maneno haya yalinenwa ili tusiwe na hofu, kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka, na atawaleta pamoja wote ambao wamefariki wakiwa wameamini. Kwa hivyo tunataka tuamini kama familia na wale wote wamekuja katika mazishi haya. Huyu ni kupumzika, amepumzika, na siku ya kufufuka ya kiyama atafufuka, na zote tutaletwa pamoja na Kristo, ili tuweze kufurahia na kutawala pamoja na Kristo. Baba wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu wewe Bwana umekwisha nena maneno haya. Amen.
Na tunapoteremsha mwili huu, tunaamini ya kwamba siku moja tutafufuka. Na tuweze kuwa pamoja na Kristo milele na milele. Amen. Mwili huu tumeupanda ukiwa wa kuisha, lakini utafufuka ukiwa wa dhamana. Mwili huu tumeusika ukiwa wa kuchukiwa, lakini tutafufuka na mili ingine mpya ambayo ni ya kupendeza. Amen. Sasa tunapoteremsha mwili huu, tunataka kuamini siku ya kufufuka tutakuwa na furaha na amani, na tutasherehekea pamoja na Kristo kwa sababu alifufuka. Amen. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Sasa tutaongozwa kwa nyimbo tunapoteremsha mwili huu, na ninajua Bwana atatubariki sana. Amen. Amen. Sasa ni wakati wa kurudisha mwili wa dada yetu. Ningeomba wachungaji ambao wako hapa
wachukue mchanga ili turudishe mwili huu katika mafumbini, na ninajua Bwana atatubariki sana. Nataka tupewe mchanga, wachungaji wote ambao wako hapa, kama okay, hizi tu nibakishiwe. Okay, yes. Tunataka okay, sasa tunataka kusoma maandiko na ningetaka kupewa mchanga hata mimi. Tunasoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 19 unasema, kwa jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udongoni ulimotwaliwa, maana wewe ni mafumbi na utarudi mafumbini. Wacha turudishe mwili wa dada yetu katika mafumbini, kwa maana wewe ni mafumbi, utarudi mafumbini. Bwana awabariki sana. Tunataka wale wote wamezaliwa pamoja na dada yetu ariothe maciaranĩirwo na mwari wa ithe witu pia wachukue mchanga, tuwape nafasi hiyo. Brothers and sisters wote wale wako wapewe nafasi hiyo. Ngoja kidogo, tumtarusha pamoja, tukubali turushe pamoja. Chukua tu mchanga, wacha akuje. Tunataka turushe pamoja. Najua watoto ndio wanafaa kuanza, lakini leo tumebadilisha kidogo ili kama sisimame sana. Haya, sasa mkiwa pamoja, sasa murusha mkiwa pamoja, rusheni mkiwa pamoja. Amen. Mungu awabariki sana. Sasa mnaweza enda mpumzike. Watoto wote wa shosho wakuje hapa. Wale wote wamezaliwa na shosho, usitupe kwanza, mchukue pamoja na bibi zenu, mkujeni pamoja na wake zenu, na ninajua Bwana atawabariki. Msitupe kwanza ili tutupe pamoja. Kuna mwingine? Asio the mashiaretu. Wale wote wamezaliwa pamoja na wake zao, na mkuje tu msunguke hapa, kamera iwaone nyote. Akuja tupe mchanga, na inajua Bwana atatubariki. Kujeni mjitie nguvu tu na Bwana atawabariki. Tunangojea wewe. Ngoja kidogo, wacha asitupe. Ngoja tu. Wacha tutupe pamoja, tusike mama yetu. Wacha tutupe pamoja. Amen. Bwana wabariki sana. Wale wote walikuwa wanamuita shosho wafike hapa. Wale wote wanamuita shosho wafike hapa. Wale wote walikuwa wanamuita shosho. Wale wote walikuwa wanamuita shosho. Wachukua mchanga, ni wengi. Ukichukua ugoje. Ukichukua tu ngoje. Ukichukua ugoje sababu ni wengi. Mpaka wote na ukichukua sawa. Mkuje nyote. Aya, tutupe pamoja, tusike shosho yetu, tutupe pamoja. Mungu awabariki sana. Wale walikuwa namuita anti, kwa sababu wako hapa, wakuje na msiende mbali, kwa sababu nyinyi ndio tutasika anti yetu pamoja na shosho wote pamoja. Nyinyi ndio mko na nguvu. Kwa hivyo kama ulikuwa unamuita anti, fika tukupe nafasi hiyo ili tumalize hiyo chapter. Wapewe tu, na msitupe kwanza, tungojee tutupe, tusike anti tukiwa pamoja zote.
tutasika anti tukiwa pamoja zote. Okay. Sasa wacheni tusike anti tukiwa pamoja, turushe 1 2 3. Tutupe pamoja. Tutupe pamoja. Amen. Mungu awabariki sana. Sasa tunataka kufungulia wale wako na over 60 wakuje watupe mchanga. Aiko ina miaka 60 kwa na igoro ukaito modike modoyo mutumio othe moke ndio tumae chance hiyo reke maheo okay reke shosho aya ni mama turite na shosho matuko maingĩ mũno tũtingĩtĩkĩra kũmaima mweke ũcio. Rekei maikio matarĩ na ihenya. Moke metĩkĩrio maikio matarĩ na ihenya. Aya nĩo matũrĩte na shosho matuko maingĩ na nĩo mangĩtũhe rwake, koguo maheo gĩtĩo kĩu, mamũthike, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Tupa unapea huyo mwingine nafasi. Senior citizen. Waikia. Eni. Kwina mũndũ na miaka 60 watigwo. No twende athike cũcũ nĩgetha tondũ inĩ nĩnyuo mũtũrĩte nake matukũ maingĩ. Mwĩtĩkĩrei tũhorere hanini maikio kahora. Reke twĩtĩkĩre maikio kahora. Sana. Tumeshukuru sana. Riu andu othe nio tukwenda kuhingurira na riu kigoco kinyite tuthike cucu witu na gikeno ithuothe. Wewe ukiota wiki 5, wewe ukiota wiki 10, sasa ni wakati wako na hakuna kupumzika mpaka tumalize. Kwa hivyo tuingie katika sifa sasa.
tuombe. Tumepanda msalaba, nataka tuombe. Wapi nini? Basi hebu tuombe. Mungu Baba, tunakurudishia shukurani kwa vile Baba wetu umetuwezesha kufanya hii kazi. Baba wetu, wale wote wamehudhuria hii sherehe ya siku ya leo ya kumpumzisha dada yetu, Baba wetu uwabariki katika jina la Yesu. Baba wetu, asante kwa vile vipawa wametoa. Baba wetu, tuwasiweka mikononi mwako. Uwabariki Baba wetu na uwakumbuke. Wakirudi manyumbani mwao, o Mungu, tunaomba uwafunike na damu yako ili wafike salama salimini, ili jina lako lipate kutukuzwa. Asante Mungu mwema. Tuomba ulinde hii boma katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, maana Baba wetu umesikia maombi yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Tuko na tuhade mahua. MCA nako. Ko hadie mahua maya na tukia jamwe na maitu ya githakara. Sawa. Tuhade mahua. Oh, mwana mena beni.